Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kindu giothe kiri mihumu nikigoce Jehova. Gocai Jehova. Riu Theophilus Church Njathaini twina gikeno tugigwitira kigoco na kiria twikaga o kiumia gatatu kia o mweri. Ni ugoka tuhoe. Ni ndakugoca, ni ndakombararia, ni tondu gikai, ni kuria ingi manateithio ni kigongona giki no Kindu giothe kiri mihumu nikigoce Jehova. Gocai Jehova. Riu Theophilus Church Njathaini twina gikeno tugigwitira kigoco na kiria twikaga o kiumia gatatu kia o mweri. Ni ugoka tuhoe. Ni ndakugoca, ni ndakombararia, ni tondu gikai, ni kuria ingi manateithio ni kigongona giki no managithugundira huru, ni kuria ingi manahonerio haha athuri atumia anake na airitu na ciana ciao no maneciria guguithia kigongona giki no ni ndagutia, ni ndakombararia, ni ndakunenehia, ni ndakugoca, ni ndagutugiria uyatana mundu. Sisi hatukuumbwa kulaani bali tuliumbwa kubariki. Tunakuitishia neema ya Baba, tunakuitishia neema ya Baba ikakusimamishe ukuwa ushuhuda wa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tugoce Ngai mutura moyo na nyimbo. Na oroho makeria tugairwo kiugo githeru na njira ya maandiko ni Archbishop John Githiri. Ngai witu ni aroraga nginya utheru wa mwi. Bwana asifiwe sana. Ati wiguthe tuguru uguo kana harukie githogithi. Na inyu ria ndicera kwanyu atumia ndimukore na mathogithi ndi macina mothe. To macio nimo magutaritie atumia makaremwo ni gwithamba. Ugithie mbere ya Ngai ona riria urakoma thie wi mutheru. Thie wihumbite wega, wi harire. Tiga kuhoya wi njaga. Uguo noguo kwa ngoma kureka atia. Ngai witu akireka moko ma Musa matekane kwambararia ruthanju, Israeli rikahotana. No riria noga Israeli rigatorio. Urenda kunjira Musa ari kirima iguru enjaga ni ehumbite nguo ciothe njiri na nguo ya gwitikirika. Ni kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini na area Egomongo Maroroi Center tariki 21 mweri wa 4 na ni kwambiriria thaa 9 cia hwaini. Ndukanatire. Twagwitigira muno we Ngai wa iguru
twakwambararia muno we utari hindi ucenjagia ona kana ukagaruruka. Twahoya gutherio na kwamũrwo niwe ona kuiguĩrĩrwo tha niwe. Twahoya gutongorio niwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũrĩithia na gũtũmenyerera na gũtũgitĩra. Nĩ ũtũgitĩrĩte na ũgitĩri wa matu-inĩ, ũgatũrĩithia na ũrĩithia wa matu-inĩ, ũgatũhotanĩra na ũhotani wa matu-inĩ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kũririkanwo nĩwe Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndagĩtheria na thakame ĩno nĩ tondũ ĩthambagia na ĩgatheria ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ciaku. Jehova mũthamaki wa thamaki, marĩithio matungate na ũmamenyerere. Ũmahotanĩre nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra waku. Ũmahotanĩre nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ ndũkae gũthũkio nĩ ũrĩa mũũru. Jesũ kĩgongona kĩa ma maũnyitĩrĩra na meciria matheru na ngoro theru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. We ũtũragia andũ aku matũrie. We wĩkĩranaga hinya mekĩre hinya. We ũrũaga mbara cia wĩthĩ wa andũ, rũa mbara ciao nĩ tondũ nĩ andũ ethĩ. Reke ũhotani waku wonekane igũrũ rĩao maũndũ-inĩ mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Ndaria kĩrathimo kĩa wĩhokeku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũyũ na igũrũ rĩa ndungata ici iraũtungata. Arĩa othe manyitagĩrĩra wĩra waku hatarĩ na nganja, hatarĩ na ũcuke. Arĩ mahoya, arĩ nyĩmbo, arĩ ũtungata wa mĩthemba yothe, othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku. Jesũ, we wambararagia andũ mambararie no maririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũyũ ũnyinyi wao no marĩ ũgetha ũkũrũ-inĩ wao, tondũ ũnyinyi wao mahandĩte kĩgongona-inĩ gĩaku. Wĩthĩ wao mahandĩte wĩra-inĩ waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Arĩa mahandaga wĩthĩ wao wĩra-inĩ waku matiũragĩra, ona matiagaga Ngai kĩgongona kĩa ma kwĩgwatĩra kĩrathimo, ona nginya mĩaka-inĩ yao ya ũkũrũ wao. Jesũ kĩgongona kĩa ma nĩmekagwo maũndũ mega nĩwe, tondũ gwaku kũiyũrĩte indo ciothe. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Mũnjeme, nĩkuo twĩtĩkĩrĩtie tũkorwo tũrĩ, tũkĩaria mũgambo waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Itũũra rĩrĩ ũrĩa rĩtariĩ na ũrĩa rĩũĩkaine tiguo, no nĩtũreganĩte na mahinya na mothamaki mothe ma nduma marĩa mathamakaga thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Nĩtũharaganĩtie mĩkĩre yothe ya maũndũ, ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa mararaga magĩthiũrũrũka ũtukũ, arĩa mararaga magĩthiũrũrũka mũthenya, arĩa mararaga magĩthiĩ ciaga-inĩ cia ngũkũ cia andũ, ng'ombe-inĩ cia andũ, mĩciĩ-inĩ ya andũ, biacara-inĩ cia andũ, nĩgetha mathũkie, nĩgetha mahukie nogo na ũragũri. Twĩ gũkũ tũkĩanĩrĩra itũũra rĩrĩ rĩ guoko-inĩ kwa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ gũkũ tũkĩanĩrĩra ũthamaki wa Ngai witũ nĩ ũhotanĩte, tũkĩregana na hinya wogo na ũragũri na ũhoi wa mĩhianano, tũgĩkararia arĩa mathiũrũrũkaga matũũra-inĩ maya menjaga, tũgĩkararia arĩa marutaga magongona ma ũhoi wa mĩhianano. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ.
Bara ciothe mwathani cia mihianano we ni watoranirie tene. Ritwa riaku rirotugira. Wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu. Arahũra athuri a itũũra rĩrĩ na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, arĩa wĩtĩte na ũgathura na ũkamũra, no makagonderera nĩ tondũ wa roho wa mũcukani, makagonderera nĩ tondũ wa kũhũrwo na ũtumumu wogo na ũragũri, makagonderera nĩ tondũ wa kũrutĩrwo magongona mohoi wa mĩhianano. Ndoka kinyume na magongona mothe ma Shaitani, ndoka kinyume na magongona mothe ma ndaimono. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, arĩa marethagathaga kuma nĩgetha mathiũrũrũke matũũra, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru njĩra iria ciothe mekũgera. Ndaria thakame ya Jesu Kristo ĩmanyitie mĩgwate, ĩmagarũrĩre mahonokie nĩ tondũ Jesu nĩ ahonokanagia. Arĩa marethagathaga nĩgetha maingĩre tũburi-inĩ mathiĩ marute magongona, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwathani ndaharagania magongona mao mothe. Ndarũgamia operation ciothe cia ũthamaki wa nduma. Ndetĩkia hinya wa Ngai witũ nĩ ũthamakĩte na nĩ wonekanĩte. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, roho wothe wa ma-diviners arĩa mokaga mehithĩte nĩgetha mahĩngĩcie andũ aku meciria. Jehova makakuithio thĩna mũingĩ mũno nĩ Shaitani, nĩgetha mathiĩ makahoe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩgetha manyitithanie magongona mao na igongona rĩa andũ a Ngai. Twĩtigithũkanĩtie nao Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, na tũkaria ũhotani waku igũrũ rĩa itũũra rĩrĩ. Nĩ thengio nĩ kwĩhokera kĩgongona gĩaku gĩtheru gĩa Theophilus Church gũkorwo kĩrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Ambĩrĩria wĩra ũyũ arĩ we mwathani, ũrute wĩra ũyũ arĩ we. Twarana na wĩra ũyũ arĩ we nĩ tondũ nĩ waku Ngai. Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩtigithũkanĩtie na mĩrimũ yothe ya itũũra rĩrĩ, tũgetigithũkania na mathĩna mothe ma Shaitani, tũgetigithũkania na ũru wothe wa ndaimono wa itũũra rĩrĩ. Maroho marĩa maoparĩtaga tũtikũoparĩti hamwe namo, maroho marĩa mathamakaga tũtigũthamaka hamwe namo, maroho marĩa mendaga gwĩtigĩrwo tũtirĩ na wĩra wamo. Jesu kĩgongona gĩtheru we wĩ Ngai, ũrĩa twĩtigĩrĩte na ũrĩa tũinamagĩrĩra na tũkoiga nĩ mũtheru. Ngai wakwa, mwathani wakwa, andũ a itũũra rĩrĩ arĩa mendaga kũgocwo tũtiĩ magoca, arĩa mendaga kwambarario tũtiĩ mambararia, arĩa mendaga kũinamĩrĩrwo tũtiĩ mainamĩrĩra. Twĩ gũkũ twarie ngoga ya Jesu Kristo na tũinamĩrĩre mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno, na tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra kũruta wĩra ũrĩa wĩ waku, ũrĩa ũratoranĩirie mũtharaba igũrũ. Hinya wothe wa ũhoi wa mĩhianano, hinya wothe wa ũgo na ũragũri, hinya wothe wa arogi, hinya wothe wa ithitũ, hinya wothe wa Kalidei nĩ tũwagithĩtie kĩene. Itũũra rĩrĩ rĩothe njarĩtie thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ nyoka na nĩyo Ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndaimono. Ĩyo nĩyo ndaria igũrũ rĩayo, igũrũ rĩa itũũra rĩrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Itũũra rĩrĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Shaitani, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Maruga mao tũtiĩ, nyũmba ciao tũtikũingĩra. Jehova, tũkĩte kwaria mũgambo waku, tũkĩte kwaria kiugo gĩaku, tũtiũkĩte gũtuma ndũgũ na hoi mĩhianano, tũtiũkĩte gũtuma ndũgũ na ago na aragũri, tũtiũkĩte gwethana nao kana tũrĩanĩre na tũnyuanĩre nao. Twĩ gũkũ kwaria kiugo gĩaku Ngai, tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩtũkanĩtie atĩ tũtikeyohanie na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ti tatĩ tũgũthondeka, ti ngurubu kana mĩcemanio tũgũthondeka,
tukwaria mugambo waku ni tondu niguo turehete. Jesu kigongona githeru wi mutheru na wi muigua tha. Igwirira itura riri tha no rihore. Igwirira itura riri tha no riririkane. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ririkana itura riri nirio tukuriire. Ririkana nirio tuikaine. No ngaguteana ngagukumia ni tondu we wi Ngai. Waingirire thiini wa itura ria Nazarethi rigikugiriria na rigigukirira muno. Rikiuga ni tuiguaga ngumo yaku na ni tukui. Na ni kuri maundu maingi muno maria tuiguaga wekire na kuu Kaperinaumu na matura maria mangi. No guku tondu ni kwanyu ingihia ciama. Jesu akiuga ni kuhuthiire munabii age kuiguo kwao. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ritwa ria Ngai witu rironeneha. Jehova, wira waku reke urutike. Tuhuthirie muikarire na muhunjirie na mutungatire wa itura riri. Tuhuthirie Ngai ni tondu ni uri tha. Tuhuthirie muonere wa maundu. Na ndukareke utungata witu wohwo riera-ini kana njira-ini. Tondu ndungioheka ni tondu wa mwaki wa Roho Mutheru. Na ni tondu wa thakame ya gaturume. Maroho ma kwirihiria tutire ngwataniro na moithui. Tutire mundu turarua nake, turarua na ndamathia. Turarua na Saitani na tukarua na mucukani. Jesu kigongona githeru tuiguirire tha. Wabici ino tumitheretie na tukamiamura na thakame ya Jesu Kristo. Na tukamirigiceria na mwaki wa Roho Mutheru. Njititie araika arui mbara, araika me mituki na araika mahotanaga ni tondu wa wabici ino kiumbe. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndahoya ni tondu wa andu aria mari online, aria turanyitanira nao mari mwena-ini wa YouTube, aria turanyitanira nao mari mwena-ini wa Facebook, na aria mari thiini wa Theophilus TV. Kundu guothe turaiguika na turerorerwo. Ona aria mari thiini wa Theophilus FM globally. Jehova, me moko-ini maku. Twehitha guoko-ini gwaku tukiambiriria muthenya witu wa 16. Tugithie na mbere na muthenya uyu, Mwathani korwo wi Ngai witu. Itikira gutwariria na gutuhe ugi na umenyo. Tuhe utauku wa kiugo giaku ni tondu wi Ngai. Tuhe ugi wa kiugo giaku ni tondu wi Ngai. Tukuruta wira uyu waku hindi ria njagiriru na hindi itari njagiriru, nigetha tukugocithie na tugutiithie. Kiriro gitu ni ati tutikuinamirira mihianano. Tutikuhoya Ngai ng'eni. Tutikuhoya Ngai iria ihoyagwo ni athamaki aria mendaga kuinamirirwo ta athamaki. Aria mendaga kuinamirirwo ni tondu wa hinya na utonga wao. Aria mendaga kuinamirirwo ni tondu wa hinya wao na ugi wao. Reke tukuinamirire we Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe ni tondu wa utugi na tha ciaku. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo, Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuge ringi amen, amen, amen. Thank you. Kindu giothe kiri mihumu ni kigoce Jehova. Gocai Jehova. Riu Theophilus Church Njatha-ini twina gikeno tugigwitira kigoco na kiria twikaga o kiumia gia gatatu kia o mweri.
nĩ ũgoka tũhoe. Nĩ ndakũgoca, nĩ ndakombararia, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ aingĩ manateithio nĩ kĩgongona gĩkĩ, no managĩthugundĩra ũru. Nĩ kũrĩ aingĩ manahonerio haha, athuri atumia anake na airĩtu na ciana ciao, no maneciria gũgũithia kĩgongona gĩkĩ. No nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndagũtũgĩria, uyatana modo. Sisi hatukuumbwa kulaani, bali tuliumbwa kubariki. Tunakuitishia neema ya Baba, tunakuitishia neema ya Baba ikakusimamishe ukuwa ushuhuda wa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tugoce Ngai mũtũra muoyo na nyĩmbo. Na oroho makeria tugairwo kiugo githeru na njira ya maandiko ni Archbishop John Githiri. Ngai witũ nĩ aroraga nginya ũtheru wa mwĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ wĩgũthe tũgũrũ ũguo kana ũharũkie gĩthogithi. Na inyuĩ rĩrĩa ndĩcera kwanyu atumia ndĩmũkore na mathogithi ndĩ macina mothe. To macio nĩmo magũtarĩtie atumia makaremwo nĩ gwĩthamba. Ũgĩthiĩ mbere ya Ngai ona rĩrĩa ũrakoma thiĩ wĩ mũtheru. Thiĩ wĩhumbĩte wega, wĩharĩre. Tiga kũhoya wĩ njaga. Ũguo noguo kwa ngoma kũreka atĩa. Ngai witũ akĩreka moko ma Musa matĩkane kwambararia rũthanju, Isiraeli rĩkahotana. No rĩrĩa noga Isiraeli rĩgatorio. Ũrenda kũnjĩra Musa arĩ kĩrĩma igũrũ enjaga? Nĩehumbĩte nguo ciothe njĩri na nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa Engomongo Maroroi Center tarĩki 21 mweri wa 4 na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩaria ũhonio ũrĩa Ngai witũ arekagĩrĩria kuma gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa tha. Tũiguĩrĩre tha Mwathani mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Eheria mĩrimũ ĩrĩa ĩikĩtio thĩinĩ witũ nĩ Saitani, ona mĩrimũ ĩrĩa tũhũrĩtwo nayo. Ngai eheria wonje thĩinĩ witũ, eheria stroke thĩinĩ witũ, eheria diabetes thĩinĩ witũ, eheria arthritis thĩinĩ witũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũhonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twehererie ruo rũrĩa rũratwagithia thayũ, twehererie ruo rũrĩa rũratwagithia gĩkeno, twehererie mathĩna marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩyo ĩhũthĩkaga gũkorwo ĩ hekarũ yaku, reke ĩtige gũturwo. Reke mũthamaki wa thamaki hinya waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane. Rutũrũra ndaimono cia ruo thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, rutũrũra ndaimono cia mathĩna thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa gũtiramakania, tũhothetwo kũ, tũneanĩtwo kũ, twarĩirio mĩgambo ĩhana atĩa, tũtiĩkua mũthamaki wa thamaki. Gũtiramakania twathĩrĩirio mĩrimũ ĩrĩkũ, gũtiramakania twathĩrĩirio gĩkuũ kĩhana atĩa. Nĩ twarega mũthamaki wa thamaki, nĩ twarega roho wa ikuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ twarega roho wa mĩtino ya barabara, nĩ twarega mũthamaki wa thamaki roho wa wonje, twaũcokia na kũrĩa umĩte. Ririkana athuri aya Mwathani, ririkana atumia aya Ngai wa igũrũ, ririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wakwa Mwathani wakwa we ũrĩithagia andũ aku, rĩithia andũ aku Mwathani, tũrĩithie tũtungate na ũtũmenyerere. Tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha we Ngai ũhotanaga, tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai. Eheria ruo mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, nĩ kũrĩ maraturwo nĩ mũtwe Mwathani na matirahota kwĩgarũra.
ndatheria mitwe ino itu na thakame ya Jesu Kristo iria itikira mutharaba iguru. Ni kuri maraturwo ni nda Mwathani, eheria ruo ruru Mwathani. Ni kuri matari na thayu migongo-ini yao, ni kuri matari na thayu moko-ini mao. We Ngai uthamakaga thamakira andu aku, thamakira andu aku muthamaki wa thamaki. Rucini rwega muriithi mwega, andu aya marahukite makiiguaga ruo, Ngai mehererie ruo ruru. Twaguthaitha tuiguirire tha, tuiguirire tha muthamaki wa thamaki, tuiguirire tha mwene uhoti, tuiguirire tha mwene thayu, we mwene riri na mwene uhotani, tuiguirire tha ni tondu wi mwihokeku. Ndeiga moko-ini maku Mwathani, ngikwira we niwe Ngai witu, we niwe gikeno gitu na niwe thayu witu, we niwe mwihoko witu maundu-ini mothe, we niwe Ngai uria utacenjagia, na we niwe Ngai uria utagarurukaga. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, we Ngai utacenjagia, we Ngai utagarurukaga, we Ngai uyuirwo ni tha, we Ngai uyuirwo ni utugi, we Ngai muthamaki. Thamakira mirino Mwathani, tuiguirire tha muriithi mwega. Ni kuri makomete mathibitari-ini, ni kuri mari micii-ini Mwathani, mari na ruo ruingi rutaramenyeka kuria rumite, ruo rwa mirimu itiganite. Tuiguirire tha muriithi mwega, tuhonerie andu aria mari aitu Ngai, tuhonerie andu aria mari na ruo. Wigocithie rucini ruru Jesu, we kigongona kia matu-ini, we utacenjagia na utagarurukaga. Honia andu aku Mwathani, honia andu aku Ngai, rekereria hinya wa honio, rekereria hinya wa utorania, rekereria hinya waku uhorana. We uikarire giti gia thingu na gia theru, mirino itu ndukareke yonje, meciria maitu ndukareke mahagaige ni tondu wa ruo. Ndukareke ngoro ici citu itaranie, ndukareke no miri itu yakanwo ni mirimu, ndukareke nyitwo ni urugari wa mirimu. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, twathaithanirira andu aria othe mari mathibitari-ini, twathaithanirira andu othe mari micii-ini marwaru, twathaithanirira andu aria othe mari na ruo Mwathani. Harurukia hinya no nene waku Ngai, harurukia hinya no tugi waku, we muriithi mwega muthamaki wa thamaki. Harurukiria hinya andu aya nigetha mature makwihokete na mamenyete we niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu. Tweiga moko-ini maku Jesu kigongona githeru, tweiga moko-ini maku Jesu kigongona kiama. We utacenjagia no utagarurukaga, we uikarire giti gia thingu na gia theru, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya, ritwa riaku ni ritoranagia, ritwa riaku ni itheru muriithi mwega, ritwa riaku ni itheru Jesu kigongona kiama, ritwa riaku ni riri hinya muthamaki wa thamaki. Harurukia hinya no nene waku Ngai, harurukia hinya no torania waku Mwathani. Nindakugoca na nindakwambararia, nindagutugiria muno na nindakunenehia. Tuiguirire tha Jesu kigongona githeru, tutikuinamirira ngai cia mihianano, tutikuinamirira ngai cia andu kiumbe, tutikuinamirira andu mena mwiri na thakame. Niwe nguinamirira muthamaki wa thamaki, niwe ngugoca rucini ruru, niwe ngwihoka rucini ruru, niwe ngutugiria rucini ruru. Nindakunenehia, nindakwambararia Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Njiguirira tha no hotane muthamaki, uturo-ini uria ndihotanira, ruo-ini ruria ndihotanira, thina-ini uria ndinaguo hotanira, hotanira andu aya ruo-ini ruria mari thiini wa ruo, undu-ini uria mari thiini wa ruo mahotanire, mbara-ini mari thiini wacio mahotanire, ni tondu ni uri tha na wi mwihokeku. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, wi Ngai uikarire giti gia tha, wi Ngai uikarire giti gia utheru, wi Ngai uikarire giti gia uthingu. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku Ngai kigongona kia matu-ini. Nindariambararia rucini ruru, cera micii andu aria mataraigua wega, cera mathibitari-ini Mwathani. Uiguirire tha athuri aya, uiguirire tha atumia aya, uiguirire tha anake na airitu na ciana nyinyi, aya mari na ruo ciĩga-ini ciao, aya mari na ruo runene mĩĩrĩ-ini yao, aya matarahota kwĩgarũra no magarurirwo, aya matarahota kũrĩa na kũnyua no maheirwo irio na mĩbira, aya mari ICU Mwathani mariri
maririkane, aya mari macini-inĩ Ngai ndagũthaitha maririkane, aya mari Ngai kĩgongona kĩa mathieta maririkane, ndamaneana moko-inĩ maku, we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, ririkana andũ aya Mwathani, mehererie ruo rũrũ rũrĩ kĩriga, mehererie mathĩna maya marĩ kĩriga Mwathani, hotanĩra andũ aku Ngai wa igũrũ, hotanĩra andũ aku mũrĩithi mwega, hotanĩra andũ aku Jesu kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai ũtacenjagia, we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, ndakwambararia na ndoiga nĩ ũrĩ hinya, ndakwambararia na ndoiga nĩ ũrĩ ũhoti, ndakwambararia na ndoiga wĩ mwĩhokeku, we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ, we wĩ Ngai mwĩhoko witũ, we wĩ Ngai gĩkeno gitũ, nĩ tũgũtũra tũkũinamĩrĩire tũkiuga wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, twanarũgama ing'ang'a-inĩ tũiyũrĩtwo nĩ ruo mwĩrĩ, twanarũgama igongona-inĩ tũiyũrĩtwo nĩ ruo mwĩrĩ, twanathinĩkanio Mwathani, twanenda kũharaganio Ngai, no wanatũtirĩrĩra, wanatũnyitĩrĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, ririkana Mwathani, niĩ ndĩ wĩra wa moko maku, athuri aya nĩ wĩra wa moko maku, atumia aya nĩ wĩra wa moko maku, anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ wĩra wa moko maku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, Ngai wakwa Mwathani wakwa, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, nĩ ndakwĩhoka rũciinĩ rũrũ atĩ na kũrĩ na wĩra ũkũruta, harũrũkia hinya na ũnene waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gariũra na Mwathani na arĩa maragarirana na kĩgongona gĩkĩ, rũa na arĩa mararũa na ithuĩ, rũa na thũ cia wĩra waku, rũa na thũ cia kiugo gĩaku, rũa na mena Kristo, rũa na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, Ngai wakwa Mwathani wakwa, arĩa manarũgama, arĩa manenda gũthũkia, arĩa manenda kũharagania, Jehova nĩ thengiũ, nĩ tondũ wanatwarĩria na iroto, wanatwarĩria na cioneki, wanaguũria na njĩra ciaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkuohora andũ aingĩ arĩa mohetwo nĩ ndaimono, nĩ gĩkuohora andũ aingĩ arĩa mohetwo nĩ Saitani, ndakwambararia mũno Ngai, ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani, ndakũgoca mũno Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ ndakũgoca mũno mũrĩithi mwega, ndakwambararia na ndakwĩhoka, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao, ndaria kĩrathimo Ngai wakwa igũrũ rĩa mĩciĩ yao, igũrũ rĩa ciana ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtũũro wao wothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩgocithie we Ngai wa igũrũ, wĩgocithie we mũthamaki wa thamaki, we mũrĩithi mwega wĩonanie, we Ngai ũrĩa tũtungataga wĩonanie, ũka Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, warĩrie ngoro citũ na meciria maitũ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ kũrĩ andũ manerirĩria tũthinĩkanĩte, ndũkanareke tũthinĩkane, ithuĩ tũtirĩ thũ cia wĩra waku, tũtirĩ thũ cia ũtungata waku, tũtirĩ thũ cia wĩra ũrĩa wambĩrĩirie, mũthamaki wa thamaki, thũ cia wĩra waku nĩcio wĩthinĩkanagia, nĩcio ũharaganagia ngari ciao, mbarathi ciao, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩrĩ hinya, ithuĩ tũrĩ mwena waku Jehova, tũrĩ mwena wa ũtungata waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tũtirĩ na roho wa ũiru, tũtirĩ na roho wa rũmena, tũtirĩ na roho wa kwĩenda, tũtirĩ na roho wa rũthũũro, twambararia rĩtwa rĩaku Mwathani, na tũiga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩgocithie Ngai kĩgongona kĩa ma, wĩgocithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ,
twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, twĩ moko-inĩ maku mwene thayũ, twĩ moko-inĩ maku mwene gĩkeno, twĩ moko-inĩ maku mwene ũhoti. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na tũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũtikũinamĩrĩra ngai iria cinamagĩrĩrwo nĩ andũ, tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũkũinamĩrĩra mũthamaki wa thamaki, ngai iria itungatagwo nĩgetha iheane mbeca, ngai iria itungatagwo nĩgetha andũ megane na meyone. Icio tũtigũtungata, tũgũtungata Ngai mwĩnyihia, Ngai mwathĩki, Ngai tũhoyaga akaigua, Ngai ũheanaga, Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkaga maũndũ manene. Twanĩrĩra twĩiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũgoci ũngĩ ta waku. Ngai ti gwĩtua tũgwĩtua, tũtikwĩhitha wĩra-inĩ ũyũ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, tũgũtungata na ngoro theru na meciria matheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, tũteithie Ngai wa igũrũ, tũhotithie mũrĩithi mwega, tũhotithie Jesu kĩgongona kĩa ma. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhotani. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. We thamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, kĩgongona kĩrĩa gĩtacenjagia, kĩgongona kĩrĩa gĩtagarũrũkaga, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru gĩtigarũrũkaga, tondũ nĩ kĩa Ngai wa matu-inĩ. No gĩa thĩ kĩa andũ kuuga na kanua, kĩanagarũrũka, kĩanacenjia, kĩanaikara ũrĩa ũtendete. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kĩgongona gĩa Theophilus no gĩcenjie, no kĩgarũrũke, no kĩgongona kĩrĩa gĩgĩaku gĩtingĩcenjia, ona gĩtingĩgarũrũka. Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa, igongona ici no itĩĩre andũ maũthĩ, no ndeithie ndikanatĩĩre andũ maũthĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hamwe na niĩ, wĩ Ngai hinya wakwa, wĩ Ngai gĩkeno gĩakwa. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũciinĩ rũrũ, ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na niĩ, ndahoya ũnyite guoko rĩwe mwathani, ndahoya ũndongoria rĩwe Ngai wa igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Ndĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, menyete we nĩwe thayũ wakwa na nĩwe gĩkeno gĩakwa, na nĩwe Ngai-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Bishop John Githiri. Kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova. Rĩu Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra kĩgoco na kĩrĩa twĩkaga o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. Nĩ ũgoka tũhoe. Nĩ ndakũgoca, nĩ ndakombararia, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ aingĩ manateithio nĩ kĩgongona gĩkĩ, no managĩthugundĩra ũru. Nĩ kũrĩ aingĩ manahonerio haha, athuri atumia anake na airĩtu na ciana ciao, no maneciria gũgũithia kĩgongona gĩkĩ. No nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndagũtũgĩria. Uyatana modo. Sisi hatukuumbwa kulaani, bali tuliumbwa kubariki. Tunakuitishia neema ya Baba, tunakuitishia neema ya Baba ikakusimamishe ukuwe ushuhuda wa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tugoce Ngai mũtũra muoyo na nyĩmbo.
oroho makeria tugairwo kiugo githeru na njira ya maandiko ni Archbishop John Githeri. Ngai witũ nĩ aroraga nginya ũtheru wa mwĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ wĩgũthe tũgũrũ ũguo kana ũharũkie gĩthogithi. Na inyuĩ rĩrĩa ndĩcera kwanyu atumia ndĩmũkore na mathogithi ndĩ macina mothe. To macio nĩmo magũtarĩtie atumia makaremwo nĩ gwĩthamba. Ũgĩthiĩ mbere ya Ngai ona rĩrĩa ũrakoma thiĩ wĩ mũtheru. Thiĩ wĩhumbĩte wega, wĩharĩrĩ. Tiga kũhoya wĩ njaga. Ũguo noguo kwa ngoma kũreka atĩa. Ngai witũ akĩreka moko ma Musa matĩkane kwambararia rũthanju. Isiraeli rĩkahotana. No rĩrĩa noga Isiraeli rĩgatorio. Ũrenda kũnjĩra Musa arĩ kĩrĩma igũrũ enjaga. Nĩehumbĩte nguo ciothe njĩri na nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa Engomongo Maroroi Center tarĩki 21 mweri wa 4 na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Thayũ na gĩkeno cionekaga nĩ tondũ waku Ngai. Ikuũ nĩ nyingĩ iria irekereirio moko-inĩ na ũtũũro-inĩ wa andũ aku Mwathani. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ kũrĩ andũ mohirwo meciria, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mahiũhaga gwĩciria. Nĩ kũndũraivwo mandũraivagwo ta ũrĩa TV citũ cikoragwo tũgĩci-control na remote. Mũtũũrĩre wao ũgakorwo wĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano. Mũtũũrĩre wao ũgakorwo wĩ moko-inĩ ma athuri ao kana atumia ao kana aciari ao. Andũ aya mohirwo meciria nĩ Saitani na makĩrutĩrwo magongona maritũ mũno, makĩũragwo kĩmeciria. Ndaria mũgambo wa kũriũka igũrũ rĩa meciria maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega Ngai, tondũ mũgambo ũyũ nĩ wakinyĩrĩra arĩa mekũbatiĩ nĩ kũigua atĩ matiĩthira na nĩ mekũriũka na ndatheria meciria mao na thakame ya Jesu Kristo memenye na metaũkwo. Nĩ kũrĩ mohagwo na ũhoi wa mĩhianano, nĩ kũrĩ mohagwo na love potion, magatiga mĩciĩ yao, magatiga atumia ao na athuri ao, makoimagara na magathiĩ na magũrũ, makoragwo, makoragĩrwo ihiko, makoragĩrwo mĩtũrĩre na thĩna ũkoneka. Ndaria kũriũka igũrũ rĩa andũ aya Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ kũrĩ andũ mahandirwo gĩkuũ-inĩ kĩa finance. Andũ aya manyita mbeca ciao, gũtirĩ ũndũ mekaga nacio. Ona mageragia kuoya karamu na karatathi meke ithabu rĩkaga kũingĩrana na rĩkaga gũtaũkĩka tondũ ndararirikana na ndaramenya kũrĩa mbeca icio ihurunjĩirwo. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ magongona marutirwo, mbeca cia andũ aya ikĩohwo na igĩthikwo, ingĩ ithikagwo mĩtĩ-inĩ ĩrĩa ya kĩmerera na ingĩ ithikagwo cioro-inĩ itũũre irungagĩrĩrwo. Na nĩkĩo mbeca ici cianyita moko ma andũ aya, Jehova ciguaga mũrukĩ mũru ciĩ moko-inĩ, ikombũka igathiĩ ikamũtiga. Ndaria kũriũka igũrũ rĩa andũ aya moheirwo mbeca ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Saitani thikĩrĩria, nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga wĩra ũrĩa ũrutithĩtie andũ a Ngai matikũũruta rĩngĩ, na indo cia andũ a Ngai itikũhurunjũka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngetĩkia arĩa makuĩte financially nĩ maigua na nĩ mamũkĩra gũcoka muoyo na indo ciao itikũhurunjwo rĩngĩ nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũugĩte nĩ ũrĩ rathimaga wĩra wa moko maitũ, no twaũruta nĩ tondũ wa finance citũ kuohwo, tũrarigĩrĩria gũtahwo nĩ tondũ wa mathirĩ, nĩ tondũ wa kuoherwo ũtheremu. Ta ũrĩa tũraga muoyo ndaria kĩrathimo
iguru ria ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iretu ona ciana nini. Andu aya matihurunjirwo indo ciao ni Saitani hamwe na arogi aria kwao icagi-ini na aria makoragwo nao mawira-ini na aria makoragwo nao biacara-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Saitani wira waku ni muthiru. Nitwitikitie thakame ithambagia na igatheria. Ndatheria moko maya marutaga wira, ndatheria moko maya manyitaga thahabu na fedha, ndatheria moko maya manyitaga mbeca na ndoigaikie hurunjwo ringi neho imihianano thiini wa ritwa ria Jesu. Igongona ici cia haithirwo cia finance nitwacirukia, nitwacing'oa, twacicokia na kuri aria macihandire thiini wa ritwa ria Jesu. Twacicokia kusimu thiini wa ritwa ria Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocirie Mwathani ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Atumia aya na athuri aya mendetie mĩgũnda ona makaruta wĩra ũtukũ na mũthenya. Angĩ nĩ thigino yao ĩruo mũno ĩthomithĩtie ciana ciao cigakinya makoleji na nginya mayunibacĩtĩ, no makinyĩrĩrwo nĩ kũgraduate gĩthomo gĩkĩ gĩkohwo. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, certificate ici ciothe ikoywo cikagĩrwo kĩene igathiĩ ikaigwo rungu rwa gĩtanda, ingĩ ikaigwo mathandũkũ-inĩ igĩagĩre rũkũngũ kuo. Maratathi maya matingĩtuĩka ũteithio ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Mũndũ wothe wĩna maratathi ma bata ma kothi iria thomeire na nĩciohirwo ndaria kuohorwo kwa maratathi maya, ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na inyuĩ aruti a magongona maya ma gũthũkia ithomo cia ciana citũ, thikĩrĩriai mũigue na mũnyite. Ũrimũ ũrĩa mũingĩtie kũrĩ ciana ici, cioho ici mũingĩtie kũrĩ ciana ici, twacicokia kũrĩ ciana cianyu na twacicokia na twaũcokia gĩtina-inĩ kĩanyu, kĩhumo-inĩ kĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũratũigua. Gĩthomo gĩkĩ gĩakuire nĩ gĩkũriũka. Hinya ũyũ waciari wagĩirwo kĩene. Angĩ nĩ ng'ombe mendirie nĩgetha ciana ithome, angĩ nĩ mĩgũnda mendirie nĩgetha ciana ithome, no ciana ciĩ mabuti-inĩ maratathi methito. Ndaruta maratathi macio kũrĩa marĩ, ndamerekeria harĩa magĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie ithe wa muoyo nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhotani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Wega wa Ngai witũ ũikare hamwe na andũ aya, na arĩa megwĩtĩkia ihoya rĩrĩ na arĩa megwĩtĩkia igongona rĩrĩ mamũkĩre hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩngĩkinyĩrwo nĩ ihinda rĩakinya rĩa kuohora andũ aya Mwathani, niĩ na ndungata na ngombo ya wĩra waku nĩtwamohora andũ aya othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Magongona marĩa marutĩtwo makahithwo marigũ-inĩ, mĩgũnda-inĩ, icagi-inĩ, na mangĩ makahithwo cioro-inĩ, mangĩ makahithwo mĩtĩ-inĩ, mangĩ magathikwo mĩgũnda. Twaharagania magongona macio mothe na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani na hinya wa Ngai wonekane na ũtonania wa Ngai wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ moragaga kĩroho. Andũ aya Mwathani makoragwo na iheo cia ũini, cia gũthaitha Ngai ona cia ũnabii, na tondũ kwĩna anabii athuri akũrũ mamakora thĩinĩ wa makanitha, Ngai wakwa Mwathani wakwa makarĩo nĩ roho wa ũiru makenda kũnina mũnabii mũndũ wa Ngai. Jehova Jireh iguaga, nĩ tondũ wa iheo iria cianakunĩkwo na iria cianoragwo cia ũtungata waku. Nĩ kũrĩ andũ mathiĩte ũkiriri na magathikwo na tĩri, magathengio thĩ ĩno nĩ tondũ wa iheo cia ũini, cia ũhunjia, cia ũtungata wa mũthemba wothe. Nĩ tondũ wa mũnabii mũthuri mũkũrũ kũrũgama mwanya-inĩ rĩa kũnina na kũhukia kĩrĩa Ngai witũ amũrĩte na agathura. Na niĩ ndarũgama mwanya-inĩ
njugane ihinda rĩa nabii athuri akũrũ gũthikwo hamwe na nyũmba ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, maga kũgarũrũka na maga kwĩrira hinya wa gũtoorania ũroima guoko-inĩ kwa Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie na ũrĩa tũtungataga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Iheo iria ciana thikũ cia ũtungatĩri, iheo iria ciana thikũ cia ũini, iheo iria ciana thikũ cia ũhunjia, cia ũnabii nĩcio ndarahũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bũrũri ũyũ nĩũbatarĩte ahunjia athingu na ehokeku matararongoria mĩhianano. Bũrũri ũyũ nĩũbatarĩte anabii matarĩ a magara, na nĩo ndarahũra iheo ici Mwathani, na nĩũhete hinya na wathani. Ndaria kĩrathimo gĩgakinyĩrĩra andũ aku arĩa manathikĩrwo iheo, arĩa manahingĩrwo makanitha, arĩa manathikĩrwo ũnabii. Nĩ ndawarahũra ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ gũtekũmakania kũrĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai yaraga riũa, kona ciothe inya cia thĩ. Ũguo nĩguo ndoiga, iheo ici nĩ ikũrahũka na nĩ ikũruta wĩra itarĩ na guoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya waku reke wonekane. Iheo ici nĩ itengeranagio nacio tondũ nĩ gĩakĩra kĩheo kĩa mũnabii mũthuri mũkũrũ, na tondũ gĩkuo nĩ kĩonekanire kĩa mũndũ wa Ngai oimĩte Juda. This time round andũ arĩa wĩtĩte na ũgaitĩrĩria maguta matigũkua. Nĩ twagarũrania maũndũ maya, nĩ twagarũrania mĩĩkĩre ya maũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ gũthiaga ũhoro-inĩ na ũragũri-inĩ, mbica cia thĩnjĩri Ngai igatwarwo iria-inĩ, mbica cia thĩnjĩri Ngai ikohwo na matumbĩ mathayo, nĩgetha kĩgongona gĩthae, nĩgetha ũtungata ũyũ ũthaĩrĩre. Makahũrwo na mĩrimũ, matiĩkua nĩ mĩrimũ na matiĩthaya wĩra-inĩ wa Ngai, mageragia kũingatithio nginya matũũra-inĩ mao. No hinya wa Ngai witũ nĩ wonekanaga, no ũtũũria wa Ngai witũ nĩ wonekanaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ tuonete ũkĩrũa mbaara na ũkahotana. Arĩa othe moragĩirwo ũini-inĩ, iheo iria ciothe ciũragĩirwo ũini-inĩ, nĩ tondũ wa anabii athuri akũrũ, iheo ici nĩ ndaciarahũra na matiĩmenye athuna ĩno harĩa kuumĩrĩra na harĩa kũgerera, tondũ we nĩwe mũmĩrongoria na nĩwe ũitanagĩrĩria maguta. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Arĩa moragĩtwo marĩ anabii, marĩ aini, marĩ ahunjia, ihinda rĩa kũrahũka nĩ rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa maiguanagĩra ũiru, nĩ tondũ nĩ kũrahunjio magakĩrwo, nĩ tondũ nĩ kũramenyekana mũno Jehova mũthamaki wa thamaki, gũtirĩ mũndũ wĩiguetaga gũkĩra, na nĩ rĩtũũragia fashion, nĩ rĩtũũragia ngumo kaba ngumo yaku, tondũ ngumo ya thĩ nĩ ĩriganagĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio we Ngai wa igũrũ. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa maranjorotera screen-inĩ, arĩa maraya image yakwa screen-inĩ na makoya image ya Reverend Rachel, itũ ndĩrĩ kũndũ ĩngĩthiĩ na ndĩthikĩka. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twetia mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa ũtahutĩkaga na ũrĩa ũtatatĩkaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wĩra waku nĩ ũkũrũgama tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, atumia aya nĩ moragĩirwo maciaro ma nda ciao. O mũtumia harĩa ũrĩ nyita nda yaku, uge nĩ ndarega maciaro ma nda yakwa kũũrũhwo nĩ Saitani, nĩ ndarega ciana ciakwa cianake kũũragwo nĩ ndaimono, nĩ ndarega ciana ciakwa cia airĩtu kũũragwo nĩ Saitani. Maciaro ma nda yakwa matiĩthira, maciaro ma nda yakwa matiĩhuka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maciaro ma nda yakwa ndĩ mũtumia, merekeirio njohi-inĩ nĩ tondũ wa na ũragũri, merekeirio ndawa-inĩ cia kũrebia nĩ tondũ wa na ũragũri, maninĩtwo ithomo-inĩ na makaninwo hinya-inĩ wa mĩthemba yothe. No nĩ ndanyita nda yakwa ndĩ na ruo, ndĩ mũhĩrĩga wa Sera, na ndarĩra na kĩgi, ndoiga rũciaro rwakwa rũtiĩninwo nĩ Saitani hamwe na andũ
Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru rĩrĩa ciana ciaku wĩ mũtumia nyita nda yaku na wĩre Ngai ciana ici ciakomire mwana wayo na mwana wa ũmotho ũkĩndathimĩra ciana na rĩu ituĩtwo kĩgege nĩ ndaimono hamwe na hoi mĩhianano no mũthenya wa ũmũthĩ nĩndaria kũriũka igũrũ rĩa ciana ciakwa nĩndaria hotani igũrũ rĩa ciana ciakwa mũtiethira ciana ciakwa mũtiekua ciana ciakwa mũtiethinĩkanio nĩ ndaimono nĩ mwariũka rĩngĩ na nĩ mũkuoya magũrũ mwĩtware na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na warutie magongona ma maciaro ma nda yakwa thikĩrĩriai mũigue na mũmenye Ngai witũ nĩatũmĩte ũriũkio Ngai witũ nĩatũmĩte ũhotani igũrũ rĩa maciaro ma nda yakwa mani nĩmo methira makwa matiethira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ angĩ moraga cioneki ma destiny killer na nĩo marahũthĩkire mũthenya wa ira makĩgeria kũrũa na kĩoneki gĩa Theophilus TV. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguũrio waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtonania waku. Gĩkĩ kĩoneki thikĩrĩriai gĩtiĩhithĩka na gĩtiĩthikĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru. Roho rĩmwe naguo wa ũiru ũgũtathũka ume na nda cianyu, ũgũtathũka ume na meciria manyu tondũ mũtiĩkinyanĩria ithimi cia gũthũkia wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani nĩ ũkuonekana igũrũ rĩaku na arĩa mendaga kũhutia kĩoneki gĩaku matiĩgũkinyĩra na kĩheo kĩu na kĩoneki kĩu gĩ thĩinĩ waku nĩ gĩgũtherema na nĩ gĩgũkinyanĩra. Ndũgatharie ũrĩa wandĩkĩte, ndũgacenjie ũrĩa wandĩkĩte tondũ Habakuku aroiga twandĩke kĩoneki gitũ na ndemwa nene angĩ nĩ makanjaga nĩ guoya ndangaikia roho wa guoya thĩinĩ wanyu igũrũ rĩa cioneki iria muonete na ndũgatharie kĩoneki kĩu ndũkaguoyohio nĩ ndaimono ũtharie tondũ nĩ maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakuku wandĩke kĩoneki na ndemwa nene no ũkĩiga handũ igũrũ rĩgũthomeka. Gĩkĩ gĩa Theophilus nĩ gĩgũthomeka, gĩkĩ gĩa athuri aya nĩ gĩgũthomeka, gĩkĩ gĩa atumia aya na anake aya na airĩtu na ciana cia Ngai nĩ gĩgũthomeka na gĩtiĩthikĩka. Saitani thikĩrĩria hamwe na andũ aku ndetio gũtwara matu-inĩ ĩrĩa ĩrora mbara na ĩgatorania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kĩrĩa ndĩranyitĩrĩire na moko makwa gĩtarĩ gĩa thingu no tondũ nĩ ndarekia nĩgetha Ngai ũrute wĩra na wĩgocirie na wĩonanie nĩ tondũ wa hinya na ũtorania waku. Cioneki cia andũ aya citiĩthikĩka na itiĩthira nawe kĩoneki kĩrĩa wandĩkĩte ndũgagĩtharie tũũro kĩandĩkĩte na ndemwa nene ũtũũre kĩandĩkĩte na ndemwa nene tondũ nĩguo ibuku rĩroiga. Ũguo ndũkagĩo nĩ roho wa guoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũthamaki na ũnene wa Ngai witũ no ũtonania nĩ wa Ngai witũ. Ndanyiha mũno mũthamaki wa thamaki, ndanyiha mũno we Ngai ũrĩirwo nĩ tha na ũtugi we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ithuĩ tũtigũkua, ithuĩ tũtiĩrwara, ona tũngĩikĩrio mĩrimũ ndĩtũnyita, ona tũngĩikĩrio wothe ndĩtũnyita. Niĩ hamwe na nyũmba yakwa na andũ aya ũtũthurĩire na andũ aya ũthurĩte na wamũrĩte makorwo magĩtũthikĩrĩria. Hinya wa Ngai witũ na ũtoria wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hingũriai maitho muone ũrĩa Ngai witũ arutaga wĩra na ũrĩa Ngai witũ egocithagia. Ngai wa Moridekai nĩ Ngai na ithuĩ ti ithuĩ tuigire Hamani oragwo, ti Moridekai woigire Hamani oragwo, nĩ ũragani warekereirio kuuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ithuĩ ti ithuĩ twarutĩte ũira Goliath oragwo, nĩ kũrekereirio kwarekereirio gĩkuũ nĩ tondũ wa Goliath kũnyarara Ngai wa Isiraeli. Gĩkuũ gĩkĩrekereirio kuuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũguo ikuũ ingĩ ikũrekererio ti ithuĩ tũkũũragana, ikũrekereirio kuuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩgetha Daudi athamake, nĩgetha Moridekai aingĩre, hinya wa ũtorania wonekane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ mũthamaki wa thamaki. We wĩ Ngai na nĩ ngwendete, wĩ Ngai nĩ ngũtũũra njarĩte
tũrĩkĩtie ũhoro waku niĩ na nyũmba yakwa nĩwe tũgũtungata na tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo tũtikũinamĩrĩra Saitani na tũtikũnyua maaĩ ma ndaimono tũtikũrĩa nyama cia Saitani tũtikũnyitanĩra na oine hienano na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ na gĩtigũtukanio ndĩmuoyo kana itarĩ muoyo gĩgũtũũra kĩrongoretie Ngai wa Isiraeli thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya wa Ngai witũ nĩ wonekane na ũtũũrania wa Ngai witũ nĩ wonekane. Thayũ nĩ waku ũrekererie kũrĩ andũ aku, hinya nĩ waku ũrekererie kũrĩ andũ aku, na ũtũhe security ĩrĩa yumaga guoko-inĩ gwaku. Security ya mũndũ wa thĩ nĩ athiganagwo, no security ya matu-inĩ nĩ ĩhithĩkaga na ndĩnyitĩkanaga. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra security ĩrĩa ũgũtũhe, ũgũtũhe security nginya ya mĩrimũ ũtwehererie mathĩna mothe, ũtwehererie maruo mothe, ũtwehererie ikuũ cia mĩthemba yothe, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku ũkĩmahe security ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we, ũmagitĩre maũru-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna thayũ wa Mwathani. Wĩ karibu sana twambĩrĩrie mahoya maitũ ma hwaĩ-inĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ihoya rĩu riumaho. Nĩ ihoya very powerful, ona niĩ no njiguaga rĩkĩndathima na rĩkĩngenia tondũ ũkĩhoya rĩngĩ ndũiguaga ũrĩa ũrahoya, nĩ roho wa Ngai ũgũtongoragia na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Wĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Ngai ambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, ona tũhe gĩtũmi kĩega na kĩiganu nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ĩgũkorwo arĩ day 1 mahoya maitũ ma hwaĩ-inĩ, thikũ iria ũnjĩrĩte ndare, thikũ iria ũnjĩrĩte ndĩharĩrĩrie, ngĩrega na mũciĩ wakwa, ngĩrega na mũtumia wakwa, ngĩrega na kĩgongona gĩaku nĩ tondũ wa ũnene na ũtugi waku. Na tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ kũrĩ andũ ũkuithĩtie mũrigo cioneki-inĩ, iroto-inĩ, kiugo-inĩ gĩaku, nĩ ndagũtĩĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ndikwenda gũteanga mahinda. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo producer nĩ gũtwandĩkĩra hau Philomena mahoya thikũ ya mbere day 1. Tũtigũtara nĩ thikũ cigana tũgũthiĩ nacio na mbere na mahoya, no ngwenda tũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũgĩtũririkana nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, mũkĩririkana nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, ngĩmũririkana na ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ kĩrĩa ũrutĩire wĩra nĩ ũrĩhagwo. Thigino yothe ũhandĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndĩkwagĩrwo kĩene nĩ Saitani, tondũ hau nĩho Saitani aroretie kanitha na nĩho Saitani aroretie igongona nyingĩ. Nĩ kũrĩ andũ marũgamĩte na maũndũ maingĩ manene, nĩ kũrĩ andũ marũgamĩte na maũndũ manyinyi. Maũndũ macio tũrũgamĩte namo matikwagĩrwo kĩene nĩ Ngai, nĩ Saitani, sorry.
maundu macio ma gwikira bundles ona kugea na time ya guthikiriria matikwagirwo kiene ni saitani. Uguo ni nguthie ngimugaidaga o muthenya nginya mahinda maria na tutikuga ati ni thiko cigana, tutikuga ati ni mathaa maigana, no tuthie kwambiriria ihoya gutwike ni ria confirm o thiko ya mbere. Wira wa Ngai urorete guthunguthio uthire, na wira wa Ngai nigetha uthire ni andu moragagwo, ni andu makuaga, ni andu maninagwo nigetha wira wa Ngai uthire. Turegane na premature death thiini wa kigongona-ini kia Ngai, nikio ndona ndimwira mutikarigwo ni mahoya make. Turegane na premature death thiini wa kigongona-ini kia Ngai, turegane na gikuo o giothe kingiuka kierekeirio kuri we, kuri muthuri waku, kuri mutumia waku, kuri ciana citu. Ni twaregana na premature death, na ndiretekia Ngai witu ni egututeithia, na Ngai witu ni egutuhotanira, na Ngai ni egwika maundu manene. Gikuo ni kiharagiririo ni thu, kiharagiririo ni ikundi iria itakoragwo ciĩharĩrĩirie gũtungata Jesu Kristo na arĩa matakoragwo mendete Mwathani, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ũguo ihoya ritũ nĩ rĩa kũregana na premature death, turegane na ikuũ ici kũrĩ athuri aitũ, kũrĩ atumia aitũ na kũrĩ ciana citũ, tondu kanitha wa Ngai nĩ wĩharĩirie gũthingithio na gũthũngũthio nĩ tondu wa ũndũ wa mũthemba ũcio. Tukiingira thiini wa mahoya maingiragwo nĩ andũ agima, andũ maramenya ũrĩa mareka, na rĩrĩa twari ciana twekaga ona mĩkĩre ya ciana, rĩrĩa twari rĩu tũrĩ andũ agima twĩke ta andũ agima na tũigue tũiganĩire nĩ tondu wa Mwathani. Tũiga nĩ mahoya, wahota kũhoya nginya thaa thita cia ũtukũ ũgakoma nĩ wega, wahota gutinda wi mahoya-inĩ muthenya wothe ni wega, na we niwe ukwiyamurira mathaa maria ugukorwo ukihoya, we niwe ukwiyamurira thiku iria ugukorwo ukihoya, no ndakwira ni ihoya ria kuregana na premature death. Ni tondu Ngai witu ni atuhete uge na umenyo, na Ngai witu ni atuhotithitie maundu-ini maingi, na ni njui Ngai ni egukuhe ugurio, Ngai ni egukuhe umenyo, na Ngai witu ni egukuhe utauku. Tutikwaga kurugama mwanya-ini ni tondu Ngai ni atuhete uhoti ucio. Tuguthii na mbere na kurugama mwanya-ini, tuguthii na mbere na kurugama ni tondu wa utugi no nene wa Ngai. Ni wega ni tondu wa andu aria manjereire njetha-ini muthenya wa umuthi, ndoima kuora uri thaa 11, na no wega ni tondu no twakigia na ngwataniro njega ya ihoya tukirikiriria na twakirana tugitungana mitambo-ini. Na ni wega muno ni tondu wa atumia acio, anake acio na airitu, Ngai witu aromuturia na Ngai witu aromurathima. Ni wega ni tondu wa kwirutira, ti kumwita ndiramwitite, no ni kuigua muraiguire undu ucio wina uritu. Ni prayer group, na ria maraiguire ndatangatha mahoya kwambiririo muthe hwaini, na maramenya tondu ni twaritie maundu meri matatu ni mekuguthuka na moke nigetha matinde marugamite mwanya-ini. Ngai witu amarathime muno na meke maundu mega motugi. Premature death irathiririo kuri nie, kuri we, kuri mutumia waku, kuri muthuri waku, kuri mutumia wakwa, kuri uri ungi, na tondu Ngai ni atuhete hinya na uhoti ari na reithe witu, ni ihinda ria kuhoya muno, na ni ihinda ria gwitana muno, ni ihinda ria kuregana na ikuũ ici iharĩrĩirio ni saitani. Na ngwĩciria ni mũranjigua na ni mũranyita, na ngwĩciria na mũgataũkwo muno. Tukiingira thiini wa kũguũrĩrio 16, ngwenda twambe tũgĩe na ibuku ritũ rĩa gũtũhingũrĩra mahoya muthenya wa ũmũthĩ, ibuku rĩa kũregana na premature death. Na nĩ ibuku ihũthũ muno, na nĩ njũĩ ndũkũũrĩrwo ũrigwo hau hakonainie na kĩna premature death. Ndenda ũingĩre thĩinĩ wa marũa ma Paulo marĩa mandĩkĩirwo mũtumia wetagwo Philomena, na no karatathi kau kamwe tu, na no ko tũgũthoma gothe nigetha uthikiririe na uigue na utaũkwo nĩ ũrĩa Ngai arenda. Hihi we no wone ta ũtarĩ na ciana, kana ta ũtarĩ na mũthuri kana mũtumia,
na no wone hihi we utabatie kurugama mwanya-ini ona we ndukinyitie miaka ya gukua. Rugama mwanya-ini ni tondu waku, rugama mwanya-ini ni tondu wa nyumba ya thoguo, rugama mwanya-ini ni tondu wa nyumba ya nyukwa, na Ngai witu no egwika maundu mega ni kinyitie miaka ya kuhuthira kiugo kiu. Ngai witu amurathime muno muno, na Ngai witu amutoranirie. Tareke tuthome thiini wa ibuku ria Philomena, marua ma Paulo maria mandikirwo mundu gwitwo Philomena, na ngwenda twambiririe verse 1 ni 13:59 aria mena kirikaniro giki gia Gikuyu. Na itanathoma tareke indimwire kwina ruo na kwina mbugiririo nene muno riera-ini, kwina mukayo munene muno riera-ini. Ndiwi kana ni uri waigua njuki ikihituka. Njuki ikihituka ni hari gathauti irutaga. Bwana asifiwe sana. Na rikorwo mwataũkwo na mwanyita wega na mũndaũkwo. Na rĩrĩa tũiguaga njuki ikigamba ikihituka nicionekaga igĩũka ciĩ gĩtutu na igĩũka cirorete na mwena ũrĩa irathithie. Twakomaga ũguo the flat no ũkaigua ikigamba tu. Bwana asifiwe sana. Mukayo na thauti ĩyo nĩcio ciĩ rĩera-inĩ, nĩcio ciĩ rĩera-inĩ. Mũndũ arakira ũguo akaigua gĩkuũ, akona gĩkuũ, akona thauti ya gĩkuũ, na nĩ mũgwĩtĩkania nani. Na rĩu nĩ ihinda rĩa gũkoma the flat. Mĩgambo ĩno ĩhĩtũke, thauti ici ihĩtũke, tondũ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Na ithuĩ ta hau Ngai tũgũkoma the flat atĩa? Tũgũkoma the flat tũteithĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai na tũhotithĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na angĩkorwo twĩ hamwe na nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga, uge ameni. Na wandĩke haha harĩa meworo-inĩ nĩ ndĩretĩkĩra gũkorwo twĩ ngwatanĩro mahoya-inĩ. Na ndakwĩra rũgendo rĩu nĩ rũkinyu rwa gũthio nĩ andũ agima, ti rwa gũthaitha andũ, na ti rwa gwĩka ũndũ nĩgetha wonwo nĩ ũreka. Bwana asifiwe sana. Ti rwa kũrorerwo ngurubu wĩna andũ aigana kana wĩna ciana cigana. Na gĩkuũ gĩkĩ Ngai witũ nĩ agĩthengie kũrĩ ciana citũ. Gĩkuũ gĩkĩ Ngai witũ nĩ agĩthengie kũrĩ athuri aitũ na atumia aitũ. Bwana asifiwe sana. Na mahoya maitũ nĩ mekũruta wĩra. Tareke tuigue ũrĩa mũndũ gwĩtwo Paulo andĩkĩire Philomena akĩmwĩra, nĩ niĩ Paulo njohetwo nĩ ũndũ wa Kristo Jesu, ona Timotheo mũrũ wa ithe witũ. Twagũtũmĩra marũa maya we Philomena ũrĩa twendete mũno na ũtũire ũrutaga wĩra o ũndũ ũmwe na ithuĩ. Na tũgatũmĩra Apufia mwarĩ wa ithe witũ, onawe Arikipo, owe ũrũagĩrĩra ũhoro wa Ngai hamwe na ithuĩ. Mĩario ĩno ndĩramĩarĩria atumia aya atatũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ruo. No ũyũ wĩharĩrĩirie kũrũĩrĩra mĩoyo ya anake anyinyi. No ũyũ wĩharĩirie kũrũĩrĩra wĩra wa Kristo. Nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩrĩa kĩrekereirio kiumĩte kusimu na kĩroka kĩnegenete. Mĩgambo rĩera-inĩ no ĩraiguĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngũcokerera rĩngĩ raini ya mbere. Nĩ niĩ Paulo njohetwo nĩ ũndũ wa Kristo Jesu, ona Timotheo mũrũ wa ithe witũ. Twagũtũmĩra marũa maya we Philomena ũrĩa twendete mũno na ũtũire ũrutaga wĩra ona ũndũ ũmwe na ithuĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũrathikĩrĩria. Kũruta wĩra hamwe na ithuĩ. Mũndũ ũrutaga wĩra hamwe na ithuĩ nĩwe twĩ ngwatanĩro ũndũ-inĩ ũyũ. Na tũgatũmĩra Apufia mwarĩ wa ithe witũ, onawe Arikipo, owe ũrũagĩrĩra ũhoro wa Ngai hamwe na ithuĩ. Twĩ mbara-inĩ tũrũĩrĩre ũhoro wa Mwathani na tũrũĩrĩre ũhoro wa Ngai, na maũndũ marĩa tũkũrega Ngai wa igũrũ nĩ egũtũiguĩra tha, na Ngai wa igũrũ nĩ egũtũigua. Maũndũ marĩa tũgwĩtĩkĩra nĩ tũgwĩtĩkĩra, maũndũ marĩa tũkũrega nĩ tũkũrega.
maundu maria twathetwo tuge ni mutukuga na no tuguthi tukigaidanaga mundu na mundu uria ungi. Tathikiriria uigue ona andu a kanitha uria uri gwaku mucii ni njui wewe gwaku mucii kana wi kuria urutaga wira kana wi gitindo-ini kiria utindaga. Mwathani arogocwo. Hari uri ndagika-ini no na ithaa riri ni ndi kigongona-ini gia Theophilus TV, ndi kigongona-ini gia Theophilus TV. Kigongona giki ni kigeretie gwaturangwo muno. Kigongona gia Theophilus Church ni kigeretie guthingithio muno na ni wioneire na maitho maku, ni wiiguireire na matu maku. Ona we thimu ni uhurirwo no kaheo wega wakio na uru wakio no kaigua no kanyita na riu ni kwaga goragaga ta mai mari iroto. Bwana asifiwe sana. Ihinda ria kurekereria Ngai eyonanie na Ngai egurie ni ikinyu ariu na reithe witu. Na ndaguthaitha angikorwo uri muruti wa wira wa Ngai hamwe na ithiwi, igua mugambo uyu no wathikire no unyitirire muno ni tondu ni waku. Nawe uraigua nawe uraguthikiriria, menya ndugutua ndu iguite ni uiguite. Uri mwena wa thu, uri mwena wa arata, uri mwena wa family, uri mwena wa ndu wa itura, mugambo uyu ndwitua nduiguite wakorwo ni wa uigua. Na urie gitumi kia uigue na urie gitumi kia umenye undu ucio. Tathikiriria uigue kanitha uyu uri mucii gwaku ri ndagika-ini no na ithaa riri ni we hau ri ndakwamurira ho ndahatua kigongona kia Ngai, ndahatua kigongona kia Ngai uri hinya, ndahatheria na ndahamura no uri kwirira Ngai hau ni egukuigua. Na ithuĩ tutiri andu a kuhoera andu mahoya moru, ithuĩ turi andu a kuhoerwo andu mahoya mega. Ithuĩ turi andu a kuhoera andu tuyuritwo ni wega wa Ngai na thayo wa Ngai. Ndakwirire ona mundu angiguikia kara-ini uru achana na yeye, tigana nake wira-ini. Simei ndoragirwo ni Daudi na moko make. Bwana asifiwe sana. No thigari na ita ria Daudi niriharirie kuraga Simei, no akimera tigai ni gukorwo ni kwaya gukorwo ni Jehova warahurite undu uyu agekira irumi tunu-ini twake kanua-ini gake. Ngai arotuteithia muno. Uguo gutiri ni ihinda ria kuorota nigetha tutoranirio ni Ngai na tuhotanirwo ni Ngai. Ni ihinda ria kwinyihiria Ngai na ni ihinda ria kumenya ona Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno mutharabai-ini oigire awa mohere ni gukorwo matiui uria mareka. Ngai arotuteithia na tuhotanire. Uguo wi hari uri kiu nikio kigongona giaku, wi hari uikarite kiu nikio kigongona giaku. Na ni ndihatheretie na ngahamura na thakame theru ya gaturume na ngetikia kwina hinya wa utorania thiini wa ritwa ria Jesu. Riu tukiri thiini wa marua maya mundu gwitwo Paulo andikire Philomena na akiandikira Apufia na Arikipo. Na andu aya ni marutithanagia wira na Paulo no matioikaine. Ona tiga ni marua maya andikire Philomena nigetha makinyirire mundu gwitwo Apufia na Arikipo aria matwarite ngwataniro nao. Ni kuri andu turaruta wira nao githemba-ini giki, andu matoikaine na andu matamenyekaga. Ni itugi cia wira wa Ngai. Ngai aromahitha, Ngai aromeka maundu mega, Ngai aromahotanira o haria muri mukinyirwo ni wega wa Ngai. Aria turarutithania wira nao na aria turanyuithania mai maruru nao, aria turanyuithania mai mesama nao, ari othe turaruta wira wa minoga. Ngai witu aromuririkana na aromuhotanira. Andu aria Ngai ahete ugi no menyo na andu aria Ngai ahete utauku wa maundu mukerorera mitandao-ini mukona uria guikaire uria kurathi uria kuraika ndukama na ndukaigue thina. Riri ni ihinda ria kwihotora tumenye Ngai uria tutungataga ni uriku na tumenye Ngai wa ma ni uriku. Ni undu uriku tutaiguithitio na tutathomete. Niki kingituma uhingike ni tondu wa matuhuhu ma Saitani na matuhuhu ndakwirire ni undu umwe na ruoro ruria rukuo rwa andu thithi na ruria rukuo rwa andu ruhi. Eherera matuhuhu ma andu maria marehetwo ni Saitani. Tathikiriria uigue njokere kamuraini ga keri
na tugatumira apufia mwari wa ithe witu onawe ari kipo owe uruagirira uhoro wa Ngai hamwe na ithui. Mwathani arogocwo. Mane marua ndiramutumira maria matumitwo ni mundu gwitwo Paulo kuri Philomena. Ona andu a kanitha uria uri gwaku mucii. Ngai arotuteithia muno. Ngai arogutaurira kiugo giki na ni kiugo kina hinya wa Ngai, ni kiugo kina tha cia Ngai, na tondu wi mundu mugi ikara utaukitwo ni maandiko. Maandiko maroiga atiriri, murogia na wega ona thayu ciumite kwi Ngai ithe witu ona Mwathani Jesu Kristo. Ariu na ithe witu aria ngugweta maritwa na aria itekugweta, aria me woro-ini na aria matari woro-ini, na tutikoretwo twi live thiini wa Theophilus TV. Uguo mugerie kuingira thimu-ini na njira huthu tondu niyo ndirakinyira andu na ndirihite pangi na ndiramba kuriha. Bwana asifiwe sana. Ndindo ndiracindana naguo ni murogia na wega ona thayu ciumite kwi Ngai ithe witu. Murogia na wega ona thayu ciumite kwi Ngai ithe witu ona Mwathani Jesu Kristo. Ngai witu arotuteithia. Iyurwo-ini wega wa Ngai, iyurwo-ini thayu wa Ngai, na muyurwo ni gikeno kia Ngai. Tareke tuthome Kamaraini ka 4. Atiriri, riria ngugwetaga mahoya-ini makwa ri, tathikiriria uigue, ni njokagiria Ngai wakwa ngatho hindi ciothe. Riria ngumuhoera ariu na aria ithe witu, na riria ngwaria na inyuĩ kiugo kia Ngai, ni njiraga Ngai ni wega. Ona riria ndimugwetaga mahoya-ini makwa, ni njokagiria Ngai ithe witu ngatho. Ni ngenaga ni tondu wa riria ngukorwo nduritie maru ngithaithanirira mwari wa ithe witu uyu, ngithaithanirira mũrũ wa ithe witu uyu, ngithaithanirira mwanake uyu mũiritu uyu na mwana mũnyinyi, tondu ucio niguo wira uria Ngai ahete. Ni ngenaga ona riria njikarite giti-ini giki ngeria mugambo wa Ngai, ona ngeria kiugo kia Ngai, ni ngenaga muno na ngacokagiria Ngai witu ngatho. Bwana asifiwe sana. Ona weri riria uikarite ugithikiriria ri, ona riria uikarite thi, Mwathani arogocwo, riria uikarite thi ukiririkana kigongona giki, no hetwo kanya ga kuhoera kigongona kia Ngai, uhetwo kanya ga kuhoera ndungata cia Ngai, uhetwo kanya ga kuhoera kanitha wa Ngai wa mahinda ma marigiririo, cokagiria Ngai ngatho. Tondu ni kuri andu angi mataraigua mugambo uyu wi uraigua. Wi ohetwo wira ni Ngai, no kamurwo muthenya wa umuthi ugatuwo muikariri giti, ugwete mahoya-ini, ngugwete mahoya-ini, menyai ni kurutithania turarutithania wira wa Ngai hamwe na inyui. Menyai ni gutuwo tutuite arutithania wira na Mwathani, na wira uyu wa Mwathani tukurutithania nawe, mukurutithania nani, na tukurutithania na andu aria tumiranitie ngoro nao, tukurutithania na andu aria turi meciria mamwe, tukurutithania na andu aria mehokete Ngai na andu aria mendete Ngai. Mwathani arogocwo. Jesu Kristo he hindi oririo ni arutwo ake, amera kahinda kanini na muticoka kunyona, ningi kahinda kanini na kunyona ni mukanyona. Arutwo makimuria thiri, Mwathani ni ati uguo wiga? Tuoni ithe witu na tukuiganu. Mwathani na riu athiri no gutigwe munene, wenda gutwika munene winyihie wathike utungatire andu othe ni tondu kiheo ni muoyo. Swallow your pride. Ndukone wi mundu wa bata muno, nduri mundu wa ukiri wa bata gukira uria wakwire mutharabaini, ukiri mundu wa goro gukira uria waitire thakame na gikonfirmwo ni iguru na thini kiinaina gukigeithingithia na thi yothe kiuganira hamwe titheru oima mũrũ wa Ngai riria macereirwo ni kumenya na riria macereirwo ni gutaukwo. Ona menyera ndukae gucererwo ni kumenya, no menyera ndukae gucererwo ni gutaukwo. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha muno, na Ngai witu atuhotanire maundu-ini mothe. Ngai witu ni mwihokeku. Atiriri laini ya 4, riria ngugwetaga mahoya-ini makwa ri, ni njokagiria Ngai wakwa ngatho hindi ciothe. Laini ya 5, ni undu wa kuigua uria utuire
wendaga na ukehoka Mwathani Jesu ona andu aria othe amure. Ngai arotuteithia na Ngai arotuhotanira. Ngai arotuteithia na Ngai arotuhotanira. Na ndirenda kwaria na njira nguhi ibuku rĩrĩa Philomena nigetha ũrĩtaũkwo ũririkane tũrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16 na ũririkane raini ĩrĩa tũraria ũhoro wa maũru marĩa marekereirio kanitha-inĩ, marĩa marekereirio mĩciĩ, mbara iria ciĩkuo, na nĩkĩo tũingĩrĩte ihoya-inĩ rĩa kwĩra Ngai atwehererie premature death, tondũ ũguo nĩguo tũroigĩte mũthenya wa ira. Na nĩguo ndakĩona ndĩmwĩre tũkũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa premature death. Tũkũrũgama mahoya-inĩ na twĩtĩkie Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, na Ngai witũ nĩ egũtũigua na nĩ egũtũhotanĩra. Na gũtirĩ ũndũ tũrateng'erania naguo, gũtirĩ ũndũ tũracindana naguo, tũgũthiĩ kahora. Ihenya rĩa thuri nĩ kwengea. Mwathani arogocwo. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya, gatagatĩ-inĩ ka mĩkĩre ya maũndũ maya, nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũhe ũũgĩ, tũkiuga tũrĩkĩrĩrie gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Philomena. Na wĩmenye na wĩtaũkwo harĩa ũrĩ. Thĩinĩ wa Kamũrĩndi ga 5 gakoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa kũigua ũrĩa ũtũire wendaga na ũkehoka Mwathani Jesu ona andũ arĩa othe amũre. Ndiũĩ kana we nĩ wĩtĩkĩtie wĩ mwamũre. Ndiũĩ kana we nĩ wĩtĩkĩtie wĩ mwamũre. Andĩka karaini kamwe mũkona tiga kũnyitithania raini icio nĩgetha wandĩke na font nene. Okorwo nĩ raini ya 4 ũkandĩka raini ya 4 ũgekĩra koma harĩa ĩkinyĩte. Okorwo nĩ raini ya 5 ũkandĩka raini ya 5 ũgekĩra koma harĩa ĩkinyĩte. Na akorwo nĩ raini ya 6 taguo, na wandĩkĩre andũ na ndemwa nene. Tũtũma tũtũ tũtirateithia andũ. Tiga kũruta wĩra na ihenya ithuĩ tũtikũndũ tũrathiĩ. Nĩ ũndũ wa kũigua ũrĩa ũtũire wendaga na ũkehoka Mwathani Jesu ona andũ arĩa othe amũre. Mwathani arogocwo. Nĩ maita maigana atĩa twanatũngana twanacemania na tũkaria mũgambo wa Ngai na tũkĩruta ũhoro wa kwĩhoka Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩigana atĩa twanetwo na tũkerwo nĩ tũtuĩtwo athĩnjĩri, ũguo tũrĩ amũre. Tũrĩ athiritũ-inĩ ya andũ arĩa mendaga Ngai kũna. Tũrĩ athiritũ-inĩ ya andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai. Tũrĩ athiritũ-inĩ ya andũ arĩa maiguaga mũgambo wa Ngai witũ na makawathĩkĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue Kamũrĩndi ga 6. Na nĩ hoyaga atĩ ngwatanĩro ĩyo yao, ũthikĩrĩrie mũno, na nĩ hoyaga atĩ ngwatanĩro ĩyo yao yumanĩte na wĩtĩkio waku, ũthikĩrĩrie mũno, ĩgĩe na kĩ na ũhoti wa kũmahotithia kũmenya mawega mothe marĩa monekaga kũrĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa Kristo. Nĩ mawega marĩkũ monekaga kũrĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa Kristo? Nĩ mawega marĩkũ monekaga kũrĩ ithuĩ nĩ tondũ wa Mwathani? Nĩ mawega marĩkũ monekaga kũrĩ ithuĩ nĩ tondũ wa ũhonokio? Nĩ mawega marĩkũ monekete kũrĩ we? Nĩ mawega marĩkũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ monekete kũrĩ we? Nĩ maũndũ maigana atĩa Ngai witũ akũguũrĩirie na agakũhe ũũgĩ na ũmenyo na agakũhe ũtaũku igũrũ rĩa maũndũ mothe? Nĩ maũndũ maigana atĩa Ngai witũ akuonetie kĩoneki-inĩ na iroto-inĩ marĩ ma gũtũma o ũgacĩre tu wĩra-inĩ wa Ngai? Bwana asifiwe sana. Ngwatanĩro ĩno rĩ, tunyitanagĩra nawe mũrĩ bũrũri wa Saudia, tunyitanagĩra na inyuĩ mũrĩ bũrũri wa Amerika, tunyitanagĩra na inyuĩ mũrĩ bũrũri wa UK na mabũrũri matiganĩte, tunyitanagĩra na inyuĩ mũrĩ bũrũri wa Israeli na mabũrũri mangĩ matiganĩte mangĩ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Na nĩ ndamwĩrire ngĩmwĩra ũyũ nĩ kanitha wa Ngai wa mahinda marĩa tũrĩ. Na ngĩmũthomithia ngĩmwĩra nĩ kanitha mũhithe ũtangĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na harĩa ũgoka gũtaũkĩka, ũririkane mũno ndamwĩrĩte ũhoro ũcio, nĩ mbugĩrĩrio gũkagĩa na nĩ mbara gũkagĩa. Ngĩkwĩra ta rĩu ngũrorete ũguo ũira wa ma,
ngororete ũguo Rũicinda Maiũ na Sarah Wanja na John Njuguna ndingĩmenya nguo ĩrĩa mwĩkĩrĩte nĩ ndamwĩrire kiugo kĩu ndingĩmenya thuti ĩrĩa wĩkĩrĩte nĩ ya mbeca cigana ndingĩmenya kana wĩna ikonia ndingĩmenya kana wĩna bethiti theri ndingĩmenya kana wĩna kamico gatheri ndingĩmenya nguo ĩrĩa wĩkĩrĩte kana nĩ kitenge ona kana nĩ skirt kana nguo cia mĩthemba yothe ndingĩmenya. Bwana asifiwe sana. No ngĩmwĩra makanitha maingĩ kũrĩa tũtũnganaga nĩ tũroraga mĩhumbĩre no kuona mũndũ ũcio nĩ ehumba thuti ya goro gũkĩra bishop mũndũ ũcio nĩ ehumba kĩratũ kĩa goro gũkĩra pastor fulani ũguo kanitha ũcio no ũtĩĩre andũ maothe. Ngĩmwĩra kanitha ũyũ mũũmenyerere tondũ nĩguo kanitha wa ũhotani kanitha wa ngwatanĩro ya mũndũ mũtowaine nĩ ndiũĩ mũndũ gwĩtwo John Njuguna nu ndiũĩ mũndũ gwĩtwo Benedita Ndegwa nĩ ndikĩũĩ rĩtwa Agnes Mburu no nĩ ngwatanĩro hithe na rĩrĩa Saitani aragũtũkiria ũhoro wa ngwatanĩro ĩno nĩkĩo andũ marageria kũhurunjwo na mĩena yothe na yumaga gĩko. Bwana asifiwe sana. Mwĩmenyererei na mũgĩe na ũgĩ mũtikanatahwo. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa Saitani aramenyire Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ Esther Njoke kĩgongona-inĩ gĩkĩ Grace Njage kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ Mũndĩritwe kĩgongona-inĩ gĩkĩ Waithĩra wa Anjoki Kĩarime kĩgongona-inĩ gĩkĩ na nĩ andũ matowaine na Mary Kongo mũtumia ũrĩa mũrata wakwa na mĩaka mĩingĩ na Ngai nĩ amũteithagia kũhota kũingĩra online. Ngai akũrathime mwarĩ wa ithe witũ na ndũrĩgĩte kũnjarĩria na ũngeithĩrie tũcũcũ tũu twĩtagwo arata Ngai ũrĩ bũrũri wa Jeremani. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa Saitani aramenyire ũyũ kanitha hena handũ ũrorete ũyũ kanitha hena handũ ũrathiĩ ũyũ kanitha hena kũrĩa werekeire na ngwĩre thiri ũyũ kanitha ndũngĩthira tondũ mwambĩrĩria nĩ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ andũ marageria kũguoyohio na njĩra cia mĩthemba yothe nĩkĩ andũ marageria kũhũrwo na matũhũhũ ma mĩthemba yothe nĩ ndakwĩrire no ririkane ngĩkwĩra nĩ kanitha wa magegania ndingĩmenya kĩrĩa wĩhumbĩte we na we mwega nĩ ũranyona na kwĩ hĩndĩ nderĩgĩte gũcokera gacati mwarĩ wa ithe witũ Mwakĩnja Bishop gacati kau gekĩra hwaĩ-inĩ rĩ no ko gwĩkĩrĩte rũcinĩ ngĩtheka mũno ngĩkwĩra ningĩthiĩ ndĩmĩige hau yage kweherio ndĩciragia nĩyo ndarutirwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ ngoya ngehumba. Nĩ kanitha wa Ngai ũyũ kanitha chairman waguo ndoĩkaine. Amen. Treasurer waguo ndoĩkaine secretary waguo ndoĩkaine na ndiũĩ nũ mũtongu kanitha-inĩ ũyũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ kanitha wa Ngai na nĩ kanitha wa mahinda marĩa tũrĩ. Tũtikũingĩra meri tũthiĩ Tarisisi tutigũthiĩ matũra marĩa matũrigicĩirie na njĩra ĩngĩ. Ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa Ngai akinyĩtie ihinda rĩrĩ. O mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ ũũgĩ waguo na maũndũ maguo. Mwathani Ngai witũ arogocwo na wĩtĩkie Saitani nĩ mũgeria ona ũyũ kanitha wa rĩera-inĩ nĩ ũbangĩire njama na nĩ wĩkĩte maũndũ manene mũno. Rĩera nĩ irarake tondũ kũrĩ andũ Ngai etĩte na manaroho marahunjia matarĩ na ũndũ matitikanĩtie. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ngwatanĩro ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ngwatanĩro ya Ũtatũ Mũtheru na ngwatanĩro ĩno nĩkĩo tũratũngana nawe. Ngakwĩra rekei tũhoe nĩ tondũ wa premature death na tũkwambĩrĩria ũmũthĩ hwaĩ-inĩ na nĩ twambĩrĩirie tũrĩ ihoya-inĩ tũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai.
Bwana asifiwe sana. Andu makiaga gutaukwo na andu makiaga kunyita, Ngai witu ni mwihokeku muno. Tondu andu mamenyerete kanitha maroka fashion show kuonania nguo ciao. Ndirerirwo ni muthuri ungi arakire we gwaka kanitha ekugayania ngari. Ngari njiro nene mwena uria, Prado mwena uria, V8 mwena uyu, ati andu afiti marigia na guku thutha matikagie andu. Bwana asifiwe sana. Ni gutira andu mauthi, ni gutira andu mauthi. Na aranjirire uguo na kanua gake, mutungatiri oikaine muno. Bwana asifiwe sana. Ndiramwira ni sawa, ndinamucokerie tondu ni andu aria materikaga. Hallelujah. Uguo taukwo ni ihinda riria turi. Taukwo twi mathaini mariku. Ngwataniro itu nawe ri. Bwana asifiwe sana. Mirikongori na Nancy Mwangi niriku. Ni ngwataniro ya Roho Mutheru. Ni ndiramenya kana wina slippers kana nduri. Ndiramenya kana wina kiratu kia goro kana nduri. O uguo ri tunyitithanitio ni Ngai. Ndioi muhuko waku ri utarie ni. Ndioi. Ona ndingimenya ingĩtua gũthura chairman haingĩthura o. Tondu gũkũ gũthuragwo mũndũ ũrĩa wĩna mbeca na mũndũ ũrĩa wĩna ũhoti na mũndũ ũrĩa wĩna hinya, na ũkerwo wathurwo hamwe na indo ciaku. Bwana asifiwe sana. Tataukwo nĩ kanitha ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Taukwo nĩ kĩgongona gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Watua cira na nginya ndio tũraingĩra wabici yako. Ngai aroteithia gũkenania andũ arĩa mahetwo kũmenya. Tareke ngucokerera rĩngĩ laini ya 6. Na nĩ hoyaga atĩ ngwatanĩro ĩyo yao yumanĩte na wĩtĩkio waku ĩgĩe na ũhoti wa kũmahotithia kũmenya mawega mothe marĩa monekaga kũrĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa Kristo. Nĩ twanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Nijui wina mawega marĩa monekete nĩ tondũ wa Kristo. Wina mawega marĩa monekete nĩ tondũ wa Ngai. Heni kwina mawega itagĩcirĩtie. Taririkana ngikwĩra ũrathi ũyũ harĩa wambĩrĩirie. Ngikwĩra he hĩndĩ nderagwo nĩ cũcũ witũ hoithie na nĩ na rwĩmbo rwa mahoya, Ngai na rwĩmbo rwa ndaci tondũ ndiramenyania. Na ndainagĩra baba witũ tondũ nĩ atũtete. Nĩ matiganĩte na Waithĩra. Ndainaga atĩrĩrĩ na ndiũĩ rwarĩ rwau. Wui baba nĩ wandeire na wĩ wega ndĩ baba mũnyinyi waga kũndeithia no ngateithia njiarwa. Njiarwa nĩ iteithĩkĩte ũndũ-inĩ ũyũ. Wandia hingũrĩte thukuru. Ũrathi ndũgayagĩrĩrwo igũrũ ũguo andũ meciragia. Ũnabii umaga kũraihu. O apostle umaga kũraihu. Ũrĩa ũkinyaga nĩ wa mwĩto wa Ngai na ndwĩgerekanagia na ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũthĩnjĩri ũrĩa ũkinyanagĩra nĩ wa mwĩto wa Ngai. Tarora ariũ a Zebedi atĩ nĩ ngatũma mũtuĩke ategi a andũ. Tondu nĩ mũhĩtũka kĩgeranio gĩa gũtega thamaki mwĩ hamwe na thoguo Zebedi. Nake maitũguo akĩmũhĩhagĩria thamaki na kũrĩa. Umĩte kũraihu. Wona Johana agĩteo gĩthama-inĩ kĩa Patimo, wĩtĩkio ũyũ woimĩte kũraihu. Wona Petro akiuga mbo ainie
witiki ucio wa gutuma bo ainie tikuerero tikutapua tapire ate I tap that anointing ya tap ni akiri. Bwana asifiwe sana. Wona Jeremia toni tugithomete horo wa Jeremia akirara uhereirio na ndungu na koiga ndingetiga akenjerwo irima ndangetiga Ngai agikonfirmite ono tana ciaro nginya ndaine ya nyokwa no ndakui. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha na Ngai arotuhe uge na umenyo. Bwana asifiwe sana. Uguo ni gwataniro iruo na ni gwataniro ina thogora. Ni utungata wiruo no tungata wina thogora. Ti wa kuerera iguru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. No ucio niguo tungata uria ukiragiriria. Ucio niguo tungata uria wetagirira. Ucio niguo tungata uria utamakaga okondoro wamenya. Paulo uyu matiamakagio ni athamaki ethĩ. Matiamakagio ni andu aria mari hinya kana andu aria mari igweta. Matiamakagio ni maambasada. Ona ndamakagio ni muthamaki Agrippa thiini wa Atumo 25. Bwana asifiwe sana. Ndamakagio ni maambasada maingi maria manoka kumuthikiriria kiaria na kirutana. Tondu mwito wa Ngai na kwamurwo ni Ngai ti undu umwe na kwamurwo ni mundu. Ngai witu ni mwihokeku. Ndikio maandiko maroiga ati na nihoyaga ati ngwataniro iyo yao yumanite na witikio waku igie na uhoti wa kumahotithia kumenya mawega mothe maria monekaga kuri ithuĩ ni undu wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Laini ya mugwanja tathikiriria uigue. Nigukorwo ni gukena ngenete muno na ngomiririo ngoro ni undu wa wendani waku. Kuona ati ngoro cia andu aria amure ni icanjamuritwo niwe we mũrũ wa ithe witu. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Mwito wa Ngai ndugarura kwa meciria ni mundu. Uririkane Gideoni erirwo nirire andu makimururuka andu 32,000. That's 2,000 people. Akirwa andu aya ningi Gideoni andu agucokoroka urenda kujira macokorokaga makirite mathia makiaragia ai hagatire wira ne Gideoni uriku mutheni wa mwisho murimi wa ngano mundu tari iratu mundu muhunyuku mundu tinda mugunda murimi wa mafuti teriuna teniwe gutwitite Gideoni andu 32 macokire makirite kwari ndukire. Mwathani arogo aria maracokoroka na macokoroka na maundu mao ndureke macokoroke kore cia megũcokoroka makirite. Gideoni uriku mundu tahingaga maitho etoro ukarigwa muoneire ku. Ni Gideoni uriku mundu wendagia ngano cia ikombe. Ni Gideoni uriku mundu wendagiria ngano ya ithe mugunda. Tia tutigirie we ti hindi horo cio wambiriria. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha akimera macoke magicoka andu 22. Andu matigara 10,000 akiri aria makuhiriirie Gideoni muno na aria marona riu niwe megutuma Gideoni ahotane ita
Acio maroiga atia ni Gideoni ndometwo kũrĩwe nĩ Ngai ngũnyitĩrĩre. Niĩ Gideoni niĩ na wanyona haha bathi ĩno yakwa ũngĩkenda gũthiĩ crusade kũndũ ũkanjĩra no maguta ũrĩkĩraga angĩ me biacara indirect na ndigakũrĩhia goro. Haiya ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo mũndũ wa Ngai, mũrata wa Ngai. Andũ acio 10,000 makwĩrĩrie Gideoni nĩgetha macunjwo rĩ, ũrĩa ciameraga Gideoni atĩa? Niĩ reke ngwĩre nyonaga nyũmba ya Ngai ĩtarĩ bangĩte ngaigua ruo. Nĩkĩo ndũmaga mũtumia na ciana kana nĩkĩo ndĩrehage ngoka ngabanga ite. Niĩ ndĩna tha cia wĩra wa Ngai mũno, ndĩna ruo rwanake na yuthi. Acio nĩ andũ arĩa 10,000. Amen. Bwana asifiwe sana. Na arĩa meciragia atĩrĩrĩ Gideoni ahotana atuĩka mũthamaki rĩ nĩ mekũheo gĩtĩ. Hau harĩ na andũ athomu. Mwathani arogocwo. Hau harĩ na andũ athomu. Na harĩ marĩ hau andũ-inĩ acio 10,000 tondũ ciana ciao nĩ irĩkĩtie mathukuru, ituo ma minister na ituo ma ambassador. Niĩ ngũkũnyitĩrĩra Gideoni nginya ndagĩka ya mũico na harĩa ũsucceedĩra ma tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ agũgũteithia Gideoni. Ndũkariganĩrwo nĩ mwarĩ wakwa ekĩte BCom, tumuonagĩra kũraihu. Bwana asifiwe sana. Gideoni niĩ haha ndikoima na ndakwĩrwo matimũ marĩa mothe ũgũthiĩ mbara namo nĩ niĩ ngũgũra. No akwĩra nyũmba ya Ngai ndĩrĩ na matimũ. Njamba nĩ kuuga atĩa? Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru, nĩ wendo wa kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Niĩ Gideoni reke ngwĩre nĩ mũrĩte ranji Wacira wa hĩndĩ ĩyo gũthũka kwa Wacira wambe ũthiĩ ũrĩe ranji. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Andũ aya 10,000 marĩ na maoni tofauti. Arĩa 22 marĩ na maoni tofauti. Tondũ arĩa 22 no moke moige ai thirĩ tũronire wetu na umithio tinde kanitha na mwana wakwa nĩ mũingate thukuru. No menye nĩ andũ scale rĩrĩkũ. Haleluya. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Acio 10,000 kanitha wa andũ 10,000 wa Gideoni rĩ, mũgambo ũkiuma kũrĩ Ngai matu-inĩ. Gideoni ona andũ aya rĩ ũrathiĩ nao rĩ 10,000 rĩ mũrũ ithe witũ no aingĩ maingĩranie kĩgeranio-inĩ, maingĩrie kĩgeranio-inĩ magĩtwarwo mtihani. Na ndĩrona kĩndũ gwatita kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai nĩ ũgũikara ũngĩgaka chapa. Bwana asifiwe sana. Ngai arondeithia ndikanagwe kĩgeranio gĩake. Magĩtwarwo kĩgeranio-inĩ kĩa rũĩ, magĩkorwo nĩ akoroku, magĩkorwo matirĩ na style cia mĩnyuĩre ya maĩ. Ngai agĩtigia andũ 300, andũ 9,700 makĩhũndũka. Ona Gideoni arora ũguo andũ arĩa matigara Ngai itonga ciothe nĩ ciathiĩ. Andũ a biacara othe nĩ macoka, marandirodi mothe nĩ macoka na nĩ mericũkũ. Matiga Gideoni ng'ang'ĩtie guo. Ngai akĩra Gideoni niĩ nĩ niĩ Ngai wa arĩa ũrathiĩ kũhũra na no niĩ Ngai wa andũ aya hĩnju.
Bwana asifiwe sana. Magicoka makiurio ai ithu no tuikare hari tuikarite no rimure wa kanitha tuikare no acio riu nio maragi ugu 9,700 riu tuikare no rimu wa kanitha kionoko tikio rimu no igwa Gideoni sitikwenda rimu. Bwana asifiwe sana. Edi kana twi hamwe kana andu ni makomire no gutukuna guku Kenya no na kuku ni dio. Bwana asifiwe sana. Ingihonokio tikio rimu turonire tumutiganie hau tuone kana ni gucibai atari na ite cia kanitha na ndarakoretwo nginyo nagura carpet ya kanitha ndarakoretwo aka. Haleluya. Uyu niwe Ngai uria turatungata. Andu aya hiju aya marutaga mawira ma nyumba Ngai arorathima wira wa moko manyu. Kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini ma Ngai. Andu aya huthu nio matanogaga maturitie maru magitana iguru. Bara itu ndiratorio ni tondu wa matimu, ndiratorio ni tondu wa hiu cia njara, iratorio ni tondu wa gwitana iguru, iratoranio ni tondu wa gwitana iguru, ni tondu wa kwirega, ni tondu wa kwimenya, ni tondu wa gwitaukwo. Bwana asifiwe sana. By the way, ni wega umenya no taukwo. Uguo niguo rugendo rutari. Twithini wake, twithini wa laini ya kaigana. Ya horo ni ugenagia. Na njiguaga ndikwaria Ngai gukindurira. Ona ikikara kimya kimita hujitio no korori githikire mahonya na ndekanire no njiguaga we. Bwana asifiwe sana. Teke gucokerera laini ya 7 ati ni gukorwo ni gukena ngenete muno na ngombererio ngoro ni undu wa wendani waku. Wendani waku ni uhotete gutua matua macio utwite ni tondu wa Ngai. Ati ni ona ndeto mwena wa uregani ni ngomereria. Haleluya. Wendo ni mwarahuri wa ngui. Mwarahuri wa ngui Ngai ni amuthuire. Mwarahuriria ndungui na mwarahuri wa rumena Ngai ni amuthuire. Na kuri andu arume thino no gigeria kumarathima matikirathimika. Na witigithukanie nao. Witigithukanie nao. Bwana asifiwe sana. Ati ni gukorwo ni gukena ngenete muno na ngomererio ngoro ni undu wa wendani waku. Kuona ati ngoro cia andu aria amure ni icanjamuritwo niwe we muroire witu. Bwana asifiwe sana. Takitwikire kamaraini ga 8. Hakiri uguo ri ona tahota kuumireria gugwatha ni undu wa Kristo ati wike uria wagiriire ri. Ndenda kabango thaithe uthikiririe muno thoki wikine giaku na ni giakwa. Ndenda kabango thaithe uwike ni undu wa wendani. Ugai ameni. Uguo no ni Paulo ndi muthuri mukuru na riu ndi muohe ni undu wa Kristo Jesu ri. Ngugiguthaitha ni undu wa mwana wakwa uyu no akoragwo mitambo-ini kweli uyu ndakoragwo mitambo-ini na ndiganĩirwo nĩ gucihoria. Take tucokere ringi kamuraini ga 8 na tucokere ringi laini ya 8. Hakiri uguo ri ona tahota kuumiriria gugwatha ni undu wa Kristo ati wike uria wagiriire ri. Ndenda kabango thaithe uwike ni undu wa wendani. Uguo no guo ni Paulo ndi muthuri mukuru na riu ndi muohe ni undu wa Kristo Jesu ri. Ngugiguthaitha ni undu wa mwana wakwa uria njiarĩire guku kioho-ini niwe Onesimo. Bwana asifiwe sana. Ni nikigetio ni Ngai, nikigetio ni mwene hinya na nikigetio ni mwene uhoti. Onesimo ndagika-ini no ni waiki. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri nake tene ndari na kiene hariwe no riu ni mundu wina kiene hariwe ona hari nie. Tarikiriria laini ya 12. Nake niwe uyu ndamucokia kuriwe
na no ta gutuma ndagutumira ngoro yakwa mwene. Mwathani Ngai witũ aroheyo goci. Ngai witũ aroheyo ũtorania mũnene. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩa? Na ndinona wa highlight line icio ndathoma. Na kwenda ciandĩkĩrwo andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩki tũthomera-inĩ ya 13. Na nĩ ingĩendete, nenda thome kahora nĩgetha ũnyite, na nĩ ingĩendete tũikare nake nĩgetha andungatagĩre ithenya rĩaku kĩoho-inĩ gĩkĩ njohetwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Namba 14. Ĩndĩ ndirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ingĩka itoĩ ũrĩa ũngĩenda, nĩgetha wega ũrĩa ũngĩka ndũgagĩtuĩke wa kũringĩrĩrio, no ũtuĩke wa kwĩyendera. Hau ĩkĩra full stop na ũkururĩre. Niĩ ndingĩenda mũndũ ona ũrĩkũ aringĩrĩrio kĩgongona gĩa Theophilus. Ndingĩenda mũndũ ona ũrĩkũ aringĩrĩrio Theophilus Church. Na ndingĩenda gũthurĩrwo andũ nĩ mũndũ. Ndingĩenda gũthurĩrwo andũ nĩ mũndũ. Aca. Andũ a kũringĩrĩrio nĩ mũndũ nĩ ũhoro mũritũ. Ingĩenda wĩyendere na ngoro yaku. Ingĩenda wĩyendere na meciria maku. Bwana asifiwe sana. Ndũgatuĩke wa kũringĩrĩrio. Atĩ ndagũthaitha ũrathaithwo. Nĩ tũthiĩ rĩu Theophilus. Mũndũ wa gũkũringĩrĩria hatirĩ. Ti ũyũ wa Waithĩra na Nding'ori. Nĩ ngwarĩrie, nĩ njarie mũgambo wa Ngai. Either you take it or leave it. Na ndingĩgũthaitha ndũkore kanitha na ũrĩa ũrĩa twambanĩrĩirie nao. Niĩ ndirĩ mũndũ thaithaga ndakore kanitha. Thaithaga arĩa matahonokete mahonoke. Acio morire rĩ tondũ nĩ mahonokete rĩ, macoka na thutha nĩ thĩna wao. Ndingĩenda wiki ũndũ wa kũringĩrĩrio nĩ mũndũ. Tĩ nĩ gũthaitha tũrathiĩ, na ng'ania nĩ arathiaga ma nĩ gũthaitha tũramũthaithire. Wachana na yeye. Mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ndũkanaringĩrĩrie mũndũ ũtungata-inĩ. Angĩkorwo ti mĩoyo ũracaria ĩrĩa yũrĩte, tondũ ũcio nĩ muoyo wagwĩte. Nĩ mehia ma rũtũrĩko marĩa marĩtio ũhoro wamo nĩ Ahibirania. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtithomaga kiugo kĩa Ngai kamũtagĩtaũkagwo. Mũtirekei tũthome mũgambo ũyũ wa Baba. Tũheane ũhoro ũrĩa guo. Tũheane kiugo gĩtarĩ gĩcambicũre. Tũheane kiugo kĩrĩa gĩtaheanagwo makanitha-inĩ. Na twĩre andũ ũhoro ũrĩa wĩ wama. Na twĩre andũ Theophilus ndũgũthurwo nĩ tondũ wa mbeca ciaku kana indo ciaku. Ũthingu na ũtheru igũtongoria. Ndũgetare haha gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa 9,700 cia Gideoni. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tareke ngwĩre. Ona ingĩaga maguta ma ngari, ndingĩaga 50 ya bodaboda na ĩnginyia kanitha. Nĩ wega kũiganagĩra mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aingĩ kĩrĩa maregaga nĩ gũcoro pride. Ũrenda gũikara maica ma igũrũ. Na nĩkĩo ũrenda andũ maringĩrĩrie. Tondũ ndũrĩ nama na Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie. Ndũrĩ nama na Ngai ũrĩa ũhunjagia.
niĩ ngoragwo na ma na Ngai ũrĩa hunjagia, ngoragwo na ma na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, ndirĩ nganja na Ngai ũyũ, ndirĩ nganja na Ngai ũyũ, o nawe ndũkanagie na nganja na Ngai ũyũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndũgagĩtuĩke wa kũringĩrĩrio. Nĩ waigua? No ũtuĩke wa kwĩyendera. Watuĩka wa kwĩyendera ũgũkĩũrio no. Ithe na tũinaga rwĩmbo tĩ ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire, nĩ ũngĩrira aca ndingĩrira, nĩ ũngĩrira aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Ti kanitha-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire, nĩ ũngĩrira aca ndingĩrira, nĩ ũngĩrira aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Tũine Theophilus TV. Ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ ndehingũrĩire, nĩ ũngĩrira aca ndingĩrira, nĩ ũngĩrira aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha, akĩrirĩra Mwathani akĩhonoka, nĩ ũngĩrira aca ndingĩrira, nĩ ũngĩrira aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Ũthiũ-inĩ wa Jehova egĩthima, nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega, nĩ ũngĩrira aca ndingĩrira, nĩ ũngĩrira aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũramakio nĩkĩ? Ũramakio nĩkĩ? Akĩrĩ kiugo kĩa Ngai. Ĩndĩ ndirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ingĩka itoĩ ũrĩa ũngĩenda, nĩgetha wega ũrĩa ũngĩka ndũgagĩtuĩke wa kũringĩrĩrio, no ũtuĩke wa kwĩyendera. Wega ũrĩa ũngĩka wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, wa gũthaithanĩrĩra wĩra wa Ngai, wa kũregana ciana citũ, ariũ na ithe itũ, kũregana na anake aitũ kũnyarirwo nĩ Saitani, kũregana na airĩtu aitũ kũnyarirwo nĩ Saitani, kũregana aciari ethĩ gũkorwo magĩkua na magĩthira. Ũndũ ũcio ũreka no ũndũ wa kwĩyendera, ti kũringĩrĩrio. Ũtugi ũrĩa ũtuganaga naguo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ti kũringĩrĩrio, nĩ kwĩyendera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Kwĩ hĩndĩ Paulo magĩire na njatũkana na mũndũ ũgwĩtwo Baranaba, na Johana Mariko nĩ gũtiganĩria atiganĩirie mũndũ ũgwĩtwo Paulo rĩrĩa wĩra wa Ngai warĩ mũritũ. Agĩcoka rĩrĩa wĩra wa gacĩra agĩũka acũacũĩte, ndona gatoka gakĩina gacũacũa na ithuĩ, cũacũa na ithuĩ Ngai twĩ ciana ciaku, cũacũa. Bwana asifiwe sana. Kĩmwĩra aya ũyũ nĩ atũtiganĩirie rĩrĩa wĩra wa Ngai warĩ mũritũ, rĩrĩa wamũbataraga ndonekire. Ona gĩũka akĩinaga hau na kĩrĩa
metagwo manyanga kana kayamba karia kainagio uguo sua na ithuĩ Ngai twĩ ciana ciaku we Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩtha ũyũ nĩwe Ngai ta thikĩrĩria ũigue raini ya 15 na Ngai akũrathime tondũ no gũkorwo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire eherio kũrĩ we kahinda no getha arĩkia gũgũcokerera mũtũranie nake o tene na tene. Bwana asifiwe sana. Haya, laini ya 16 na ningĩ atĩ ndagacoke arĩ ngombo. Haleluya. Na rĩkorwo wagĩa na ũũgĩ na ũtaũku. Na ningĩ atĩ ndagacoke arĩ ngombo. Tiga o akĩrĩte ngombo. Ugai ameni. Acoke arĩ mũrũ wa ithe witũ mwende mũno, enyihĩtie mũno. Na rĩrĩ akorwo nĩ mũndũ mwende mũno, nĩ niĩ rĩ, githĩ ndagĩrĩirwo nĩ kwendwo nĩwe mũno makĩria ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ ona wa Mwathani. Amen. Bwana asifiwe sana. Nyĩmbo cia mĩthamo gĩkũyũ nĩ ndĩciũĩ, nĩ twacinaga mũno. Anjũĩ nyingĩ mũno. Na ithuĩ tũririkanage mĩĩrĩ itũ nĩ maũa. Ĩno tũretĩĩa nayo rĩu. Na tũkamĩtiga thĩ no tũthiĩ na muoyo. Yesu nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa watũmirwo nĩ ithe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kũu ndũĩ nokuo tũciguaga ũguo rĩngĩ tũkĩhĩtũka to tikuo tũgĩthomaga na nĩ waigua kanyita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tondũ no gũkorwo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire eherio kũrĩ we kahinda no getha arĩkie gũgũcokerera mũtũranie nake tene ona tene. Na ningĩ atĩ ndagacoke arĩ ngombo, tiga o akĩrĩte ngombo, acoke arĩ mũrũ wa ithe witũ mwende mũno. Na rĩrĩ akorwo nĩ mwende mũno, nĩ niĩ rĩ, githĩ ndagĩrĩirwo nĩ kwendwo nĩwe mũno makĩria ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ ona wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Laini ya 17 tondũ wa ũguo ũngĩkorwo nĩ ũtuaga atĩ tũrĩ rũmwe nawe mwĩtĩkĩre o ta ũrĩa ũngĩnjĩtĩkĩra niĩ mwene. Laini ya 18 nake angĩkorwo nĩ agwĩkĩte ũũru ona ũrĩkũ kana hihi arĩ na thirĩ waku rĩ, wandĩke ũtuĩke wakwa. Paulo nĩ akuĩra andũ mĩrigo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Wandĩke ũtuĩke wakwa. Tathikĩrĩria ũigue. Nĩ niĩ Paulo ndandĩka na guoko gwakwa mwene atĩrĩ nĩ niĩ ngarĩha thirĩ ũcio. Ndingĩkĩenda kũgweta thirĩ witũ nawe ona ũrĩa wa muoyo waku. Ugai amen. Laini ya 20 koiga atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩguo mũrũ wa ithe witũ, reke nyone ũteithio umĩte kũrĩ we thĩinĩ wa Mwathani, ta njanjamũra ngoro ndĩ o thĩinĩ wa Kristo. Semeni amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Laini ya 21 ngũkwandĩkĩra marũa maya ndĩhokete atĩ ndũngĩnema na ngamenya atĩ nĩ ũgwĩka maũndũ macio njugĩte ona ũkirĩrĩrie. Andũ a Ngai nĩ mũgũkirĩrĩria. Arĩa megũkirĩrĩria toyai moko na igũrũ. Nĩ mũgũkirĩrĩria ariũ na ithe witũ. 22 hamwe na ũguo rĩ, thondekera handũ ha gũikara, amu nĩ njĩrĩgĩrĩire atĩ nĩ ndĩrĩtĩkĩrio njũke kũrĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa mahoya marĩa mũhoyagĩra. Wĩra wa Ngai nĩ ũkuohorwo. Wĩra wa Ngai nĩ muohore nĩ tondũ wa mahoya marĩa mũhoete. Wĩra wa Ngai nĩ tondũ wa mawĩra marĩa mũhoete nĩ muohore. 23 Epafara ũrĩa tuohetwo ũndũ ũmwe nake nĩ ũndũ wa Kristo Jesu nĩ akũgeithia.
Nĩ mwageithĩka andũ a Ngai, nĩ mwageithio nĩ Reverend Lecho, Bishop Lecho, nao Mariko na Alisitariko na Dema na Luka ũrĩa tũrutithanagia wĩra nao nĩ makũgeithia o nao. Tungata cia Ngai nĩ cia mũgeithia. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrogĩa na maroho manyu na ithuothe tuge amen. Gĩtũmi kĩa ibuku gĩrĩ twathoma nĩ tondũ wa ihoya rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ warĩo, na nĩ kũrĩ na maũndũ wanyita na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa waerewa. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa waigua na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa wamenya. Wĩtaũkwo ndikũnoga nĩ gũkwĩra, ndikũnoga nĩ gũkũririkania, no menya kũmĩrĩria gwaku nĩkuo gũgũtũma twathane, kũmĩrĩria gwaku nĩkuo gũgũtũma tũiguo na nĩkuo gũgũtũma tũtorie, gũkirĩrĩria gwaku na kwaga kũringĩrĩrio gwaku nĩkuo gũgũtũma wĩra wa Ngai ũhũthe. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tũrĩ thĩinĩ wa ihoya rĩa kũregana na premature death, na ndamũkinyĩria ndũmĩrĩri ĩno mũrĩ andũ a Ngai, ndamũnengera ndũmĩrĩri ĩno mũrĩ andũ athure na mũrĩ andũ amũre, ndamũnengera ũhoro ũyũ ndeithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ngetĩkia nĩ harĩ na ũhotani kiugo-inĩ gĩkĩ, ngetĩkia nĩ harĩ na hinya igũrũ rĩa marũa maya mandĩkĩirwo Philomena nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo, igũrũ rĩa marũa maya mandĩkĩirwo Philomena na Apufia, Bwana asifiwe sana, na Alikipo, na ngeithi ici cia wendo wa Mwathani mũkinyĩre na ndĩmwĩre mũrĩ andũ a magegania. Bwana asifiwe sana. Arahũkai na mwĩharĩrie nĩgetha twarĩrĩrie mũgambo wa Ngai ũrĩa twendete. Ndũgakorwo nĩ kũringĩrĩrio ũraringĩrĩrio, nĩ kwĩyendera ũreyendera. Macio nĩmo maũndũ marĩa main matũma thome kiugo gĩkĩ, nĩgetha ndũgakorwo nĩ kũringĩrĩrio ũraringĩrĩrio Theophilus TV, nĩ kũringĩrĩrio ũraringĩrĩrio Theophilus Church. Bwana asifiwe sana. Na nĩndakũhe rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Gideoni. Wĩmenye wĩha kana ũrĩa andũ-inĩ aya 300 aya maroneka matarĩ kĩene nginya nĩ maitho ma Gideoni, no igũrũ nĩ rĩmoĩ. Bwana asifiwe sana. Aya marona mena hinya na mena kĩene na mena ũgĩ, tigana nao, nĩ mekũhũndũka. Bwana asifiwe sana. Menya we nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrũgame mwanya-inĩ, ithenya-inĩ rĩa anake, ithenya-inĩ rĩa airĩtu, ithenya-inĩ rĩa mĩciĩ mĩthĩ, mĩciĩ mĩnyinyi, tondũ Saitani nĩehĩtĩte ari na ithe witũ. Saitani nĩehĩtĩte. Rekei tũregane na premature death. Ikuũ ici cia andũ anyinyi nĩ ciongererekire mũno, na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ. Ona rĩu ndĩraria ũguo itũra rĩrĩ rĩona mwanake ũrathikwo, ndĩrabatĩra hau gĩthĩga ndĩrakora hena anake marathikwo, ngerwo nĩ woĩ ng'ania, no aiguaga mwanake wake nĩ arahurũkire, na nĩ mwanake mũnyinyi, ũkaigua nĩ mwanake wa 22 years 24 years, mũirĩtu wa ng'ania no amenya nĩ arahurũkire. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũiguĩrĩre tha mwene ũhoti. Nĩ ithuĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku Ngai, nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi na maũndũ me mawaganu. Ngai ũkairio ngoro nĩ ithuĩ, no karekereria ironda nginya cia ngoro thĩinĩ na cia mwĩrĩ thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ. Mĩrĩ ĩno itũ ĩiyũrĩte ironda cia ruo nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ ciana. Mĩrĩ ĩno itũ ĩiyũrĩte ironda cia ruo, ngoro citũ ciyũrĩte ironda cia ruo Ngai, nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ anake aitũ na airĩtu aitũ. Aciari aitũ marakua marĩ ethĩ, Ngai tũiguĩrĩre tha. Mĩtino ĩno ya barabara nĩ ĩingĩhire mũno, Ngai tũiguĩrĩre tha. Magongona Ngai wakwa Mwathani wakwa marĩa marutĩtwo metagia thakame, nĩ tũreganĩte namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Nĩ twakũhoya mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ twakwambararia mũno we Mũrungu mwene hinya, nĩ twagũcokeria ngatho we ũiyũrĩtwo nĩ thayũ na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha.
Titherũ nĩ tunĩte maathani maku 10. Nĩ twaganĩte, nĩ tũraganĩte, nĩ tũtharanĩtie, nĩ tũhũrĩte ũmaraya. Ngai tũiguĩrĩre tha. Twĩkĩte maũndũ me magigi kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩkĩo ironda ici tũkinyĩrĩire, nĩkĩo ruo rũrũ rũtũkinyĩrĩire. Na titherũ mũciari akuithĩtie mwana kĩronda gĩtithiraga ũtangĩkĩnina. We Ngai wa igũrũ igua tha. We Ngai wa igũrũ igua tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We ũthamakaga thĩinĩ yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Igua tha Mũrungu mwene thayũ. Igua tha Mũrungu mwene tha. Wewe wiki niwe ũgũtũhonokia na niwe ũgũtũthara. Nĩ twarega na ikuũ ciana kĩitũ na airĩtu aitũ. Nĩ ndarega na gĩkuũ kĩrĩa kĩrarekererio gĩa kũnina mbeũ njĩthĩ. Rũgamia Mwathani nĩ tondũ wahoywo nĩ ũiguaga. Ndarega na gĩkuũ kĩrĩa kĩrerekerio kũrĩ atumia. Gĩkuũ kĩrĩa kĩrerekerio kũrĩ athuri. Jehova mũthamaki wa thamaki igua tha. We Ngai wa Danieli, we warekire Gideoni atoranie bara. We Ngai warekire Danieli atoranie bara. Na nginya igũrũ rĩothe rĩkiuga Danieli nĩ mũndũ mũtheru wa Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno. Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo. Narĩo igũrũ titherũ rĩgĩconfirm na rĩkiuga Danieli nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. We waiguire mahoya ma andũ aku tene tũthikĩrĩrie twagũkaĩra Ngai. We watoranĩirie Gideoni mbara-inĩ yake nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtorania. Ndũrarũa na andũ arĩa marĩ igweta kana arĩa marĩ hinya. Ũrarũa na andũ arĩa marĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Ngai wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ twarega na anake aitũ, nĩ twarega na airĩtu aitũ. Nĩ twarega na aciari aitũ gũkua marĩ anyinyi. Ndarega na mũtumia wakwa, ndarega na ciana ciakwa. Ndoiga ona niĩ ndiĩthira na athuri aya matiĩthira na anake aya matiĩthira. Atumia matiĩthira, airĩtu na ciana nyinyi matiĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndarega na andũ a kĩgongona gĩkĩ mũrĩithi mwega. Jehova tũtigũthika mbeũ njĩthĩ. Nĩ ndarega ta mũrĩithi. Nĩ ndarega gũthika mbeũ njĩthĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndaregana na premature death thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩ ndarega. Wewe Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wewe Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ njũĩ wewe Ngai wĩgocithagia na ũgeka maũndũ manene. Twarũgama harĩ we Mwathani twakwĩra we Ngai. Twakwĩra we Ngai. Igua tha mũrĩithi mwega. Nĩ ironda ici tũkinyĩrĩire. Nĩ tondũ marakara mamehia na mawaganu maitũ nĩ makinyĩrĩire matũ maku maitho-inĩ maku na gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tũrekere Ngai. Ririkana ũhũthũ witũ. Ririkana wonje witũ. No ririkana Ngai twĩ wĩra wa moko maku. We nĩwe watũkũmbanĩrie na ndoro na rũkũngũ rwa thĩ. Twĩ wĩra wa moko maku. Tiga kũirio ngoro nĩ ithuĩ. Hĩndĩ ya maruo, hĩndĩ ya mathĩna mũthamaki wa thamaki, tiga kũigua ruo nĩ ithuĩ. Tiga kũrakara nĩ ithuĩ Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Mũrĩithi ũrĩ thayũ. Mũrĩithi ũrĩ gĩkeno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Titherũ we wĩ Ngai. Titherũ we wĩ Ngai. Ruo rwa mĩtino ya barabara nĩ rũkĩru. Nĩ kĩronda kĩrekĩrwo ngoro-inĩ na meciria-inĩ. Nĩ ironda irekĩrwo mĩĩrĩ-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Kũrĩ na thĩna na kũrĩ na mũtino. Nowe ũtoranagia tũtoranĩrie. We ũtoranagia tũrũwĩrĩre. Ngai kĩgongona kĩa mahotana.
Ngai kigongona kia marua mbara ĩno, eheria ruo rũrũ ngoro-inĩ citũ, eheria guoya ũyũ twĩna guo ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, twehererie gĩkuũ gĩkĩ Ngai. Gĩkombe gĩkĩ kĩna mathĩna maingĩ, kĩna mĩrimũ mĩingĩ, kĩna mĩtino mĩingĩ. Aria nabii makiuga nyũngũ ĩno ĩiyũrĩte gĩkuũ. Ti irio no iroraga andũ, ti ngari no iroraga andũ, ti mĩaki no ĩracina andũ, ti maĩ no maranina andũ, no tũiga wĩ Ngai. Njũragano ikongerereka, anake aitũ makoragwo, airĩtu aitũ makoragwo, Ngai tũrekere. Aciari aitũ makoragwo, Ngai tũrekere. Tũrekere we mũrĩithi mwene hinya, tũrekere we mũrĩithi mwene thayũ, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rũgendo rũrũ twambĩrĩria nĩ rwaku, wĩgocithie naruo, tũgĩthaithanĩrĩra ngoro citũ, meciria maitũ, na kũregana na premature death. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you, Lord. Oh
Kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova. Rĩu Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra kĩgoco na kĩrĩa twĩkaga o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. Nĩ ũgoka tũhoe. Nĩ ndakũgoca, nĩ ndakombararia, nĩ tondũ gĩkai nĩ kũrĩ aingĩ manateithio nĩ kĩgongona gĩkĩ no managĩthugundĩra ũru. Nĩ kũrĩ aingĩ manahonerio haha, athuri atumia anake na airĩtu na ciana ciao, no maneciria gũgũithia kĩgongona gĩkĩ. No nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndagũtũgĩria uyatana modo. Sisi hatukuumbwa kulaani, bali tuliumbwa kubariki. Tunakuitishia neema ya Baba, tunakuitishia neema ya Baba ikakusimamishe ukuwa ushuhuda wa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tugoce Ngai mũtũra muoyo na nyĩmbo. Na oroho makeria tugairwo kiugo gĩtheru na njĩra ya maandĩko nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ. Ngai witũ nĩ aroraga nginya ũtheru wa mwĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ wĩgũthe tũgũrũ ũguo kana ũharũkie gĩthogithi. Na inyuĩ rĩrĩa ndĩcera kwanyu atumia ndĩmũkore na mathogithi ndĩmacina mothe. To macio nĩmo magũtarĩtie atumia makaremwo nĩ gwĩthamba. Ũgĩthiĩ mbere ya Ngai ona rĩrĩa ũrakoma thiĩ wĩ mũtheru. Thiĩ wĩhumbĩte wega, wĩharĩrĩ. Tiga kũhoya wĩ njaga. Ũguo noguo kwa ngoma kũreka atĩa. Ngai witũ akĩreka moko ma Musa matĩkane kwambararia rũthanju, Isiraeli rĩkahotana. No rĩrĩa noga Isiraeli rĩgatorio. Ũrenda kũnjĩra Musa arĩ kĩrĩma igũrũ enjaga? Nĩ ehumbĩte nguo ciothe njĩri na nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Maroroi Center tarĩki 21 mweri wa 4 na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Hallelujah. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atũhe, na nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ macio twamenyithio ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Nĩ tũrĩ na kĩgoco kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Sunday ĩno yũkĩte, kwambĩrĩrio rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai witũ agatũteithia na atũhotithie. Designate out gũthiĩte na nĩ twambĩrĩria ũhoro wa mahoya maitũ ma kũregana na premature death, na tũtikuga megũthiĩ thikũ ĩmwe kana igĩrĩ kana tũgũthiĩ ithaa rĩmwe kana merĩ, tondũ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ arĩ na mũbango. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16 kamũra-inĩ ga kerĩ nĩgetha summarize ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga na ũndũ ũrĩa ndĩrenda tũkorwo tũtariĩ. Nake ũrĩa wa mbere agĩthiĩ akĩonereria bakũri yake thĩ ĩgĩgĩtũma andũ magĩe na ironda thũku ina thĩna mũno. Arĩa marĩ na ruoro rwa nyamũ ĩrĩa mainamagĩrĩra mũhianano wayo. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16 nĩ twarĩkia na ũhoro wa ibuku rĩa Philomena. Nĩ ndagũtarĩria ũhoro wa marũa macio Paulo andĩkĩire Philomena. Ngai witũ atũteithie mũno. Ndĩrenda gũkũririkania ngwĩre atĩrĩrĩ,
ironda ici no cithenge, na turarugama mwanya-inĩ nĩ tondũ nginya wa ironda iria twĩkĩrĩtwo nĩ ikuũ cia ciana citũ, nĩ ikuũ ciana cia itũra. Turarugama nginya mwanya-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao. Ciana nĩ itigĩtwo ciĩ nyinyi, aciari ethĩ nĩ makuĩte, na ndoiga ũguo nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga, na nĩ kĩronda thĩinĩ wa bamĩrĩ. Andũ maratigwo makĩgayana ciana, na nĩ kĩronda thĩinĩ wa bamĩrĩ. Ũguo nĩ twarahũke mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩgetha twambararie Ngai na tũgoce Ngai. Bwana asifiwe sana. Arahũka ũrĩa harĩ ũrĩ, tũmenye nĩ ihinda rĩa mathaithana, tũregane na premature death. O ũguo ndaimono ciĩhĩtĩte na ndamathia ĩhĩtĩte, na andũ arĩa thaithi Ngai na andũ arĩa hoi Ngai, ũkĩrai tũrĩre na kĩgi. Ironda ciĩkuo mĩciĩ-inĩ, maruo mekuo mĩciĩ-inĩ, ũru wĩkuo mĩciĩ-inĩ. No nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai na nĩ ihinda rĩa kwĩhoka Ngai. Mwathani Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. No tũkuonana rũcinĩ, Ngai witũ atũhotithia, na Ngai witũ atũhe ũhoti nĩ tũkuonana. Ona kana tũrĩonanaga ndagĩka 5, icio nĩcio tũrĩhoyaga na tũgathoma kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndagĩkũrathime na agwĩke wega. Ngai witũ ndagĩgũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ ndagĩkũgitĩre. Nĩ harĩ anake ũĩ, nĩ harĩ airĩtu ũĩ, arĩa marĩ aku, arĩa marĩ itũra, ona arĩa mũciaranĩirwo nao, arĩa mwĩtanĩtio nao, magwete othe na marĩtwa, no makunĩke na thakame theru ya Gatũrũme. Nĩ ruo, nĩ kĩeha, nĩ ũru ũtũtungĩirie ta matu. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Arahũkai andũ a Ngai nĩgetha tũthaithane na nĩgetha tũhoe. Rũrũ rwa njaũ ici tũtigakĩae gũgĩthira kana gũkĩhuka. Mwathani Ngai arogocwo. Rũciũ rwitũ rũtikagithio kĩene nĩ Saitani. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tuonane rũcinĩ. Bye bye. God bless you. Kubathi ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia,
Tuciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte, Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo. Maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie, Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Cia matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire. Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Atere yaohirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ, atuĩrĩire Efeso akiugaga enda
nai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Aridara mayo aurirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba mathayo akorirwo nĩ thigari ya gĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yakubu arubayo aurirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo nago momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Kaine kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe Ore to ale
mwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno ona araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina nĩakũngania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe Yesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakũngania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe nĩakũngania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa etĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ
maĩ-inĩ maindũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo, andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni, magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Tuike
ikaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Imana thutha. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko
ũcio nĩ mũthatu no nginya wambe ũcoke ũrutane waheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ.
muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
hinya ayure jamba Jesu mũrako ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Jehova nĩagathaĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari ayure jamba Jesu mũrako ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu mũrako ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ kũhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro ayũrĩ njamba Jesu mũrako ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayũrĩ njamba Jesu mũrako ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ